Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mind just say Shua, ni mushiwa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia koraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wawa irimo na karuba mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa irimo na karuba mokorino. Tuge Shua. Love you. Stand by. Aikari agatora. Ginya getora. Gathagari. O ginya muthagari. O kene moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Shua Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo Tago Joki aliye Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turatwikania Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya Shua. Shua Yumagarede juguna na karibu maigira Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Mamenyire
amekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Etagwa Gathoni Dival Aruru etagwa tigana na niĩ arwakinya gada kamera gweta tunemwe aicio nĩ cihetũkĩte thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Hello ariu karibu sana tushwashwe tu hamwe tariki 4 mweri wa February mwaka wa 2026. How you doing? Hatu 299 Inoro KE Hajuguna Irimu official. And of course, hamudu gwitoka Rwembo negatagataga kuri gutukinyira aithie tuigue wega muno tugiiteka gucwacwa twi hamwe. Ikomia hwaini riu hitukitie ndeka 33 agukuna kuo ni ceceni hakwina ni njitagwo Njuguna Irimu. Ni njitagwo Karwembo Mukurino ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kuihang'ira. Hello. Ana ate amorio. Dina uru. Mana ate afwana. Ndeto icio irario ni ciama. Cirero ate. Ngaigua ikihura hurwo guku. Irero ate. Ate murimu uria wanjite wina guo tiguo rari naguo. Rero ni kite. Urari na gatema. Gatema ni kariku. Gatema ni kariku. Gatema ni kariku. Kuratuika. Gatema ni kariku. Yoni nginya marua mari urandikite ma kuhoya rutha. Marauga atia. Acimira. Urari na gatema. Gatema ni atia. Ya makorino maigereirwo ba Benjamin hau iguru. Gatema. Uraugite na githungu. Ugacoka ugekira hindu bracket gatema. No kudeugite atia. Kudeugite atia. Dina thoma dikani trypanosomiasis. Ina murimu. Ala ina murimu tocio. Ale murimu le na trypanosomiasis. Tunaniwa gutindikite. Aya no akone gatemari. You deserve to stay at home. Gatemani uliku. Aya. Tabite fiu. Gatema vitana lito ali ku officio. Gatema. Gatema na githungu ndiu ni uriku. No ni utuma mundu athingate gathaka. Oh, ndari hoya. Ndi arahoya. Ndi arahoya. Ndugikona bata gwikara muciĩ ndwarwaro. We, no muciĩ. O ndungitikirio. Ithe ndungitikirio nginya ni management. Niki. Kimurimu mwega. No niguo niki kirari kiuru. Acho kindu ri na kio ri. It is still there ni kihuti. O wina kihuti. Ni kihuti kiria kia beli. Kihuti kia beli. Kiu gitingikuraga. Kiu gitingikuraga. Turanyitanire na Wambui na turakuhoera muno. Ndaigua riri. Ndaigua maitho mena maithori. Ngurira ta mwana. Na ariko ni uranjirire. Ni gikiregi. Enda kinuthu na ndimo.
Tayo dia huta dia guthagangi. Tayo. Nona kimande. Yenda kimande. Kiri dry. Ugagikira ndimũ nyingĩ piu. Kimande nuthu, maĩ ma ndimũ nuthu. Ugacoka ugathi handu kuinamia mũtwe ũũ. Ugakigambia kwa. Ugaikara ũguo nĩ ũgũita ruta ta ndagĩka ta 2 meria itumbĩ. Hiyo story inaisha hivyo. Tiriri kaneho ndahitĩirie tondu riri muthenya ucio mandiri hindi ya home yari nduru makiria ri ni ndathire no ndakurire kanyamu kanyinyi no ni gakombe niko nirekirire kahua gakombe kenda kahua muthuri gutura ngwiraga nona kahua gaka gatumagwo ga ciringi 10 kana ciringi 5 yenda ugatumura kau ugekira kanini nikihiuhaga wega muno gitio ndukingigwe amu menye gakogoyo nako no kaingiragia heho ona yona rukungu tariu tau hamuru ga tugururi ngithi uguo ri karaburu ndirakiona thi au kwibiri Mutwarire kana ya gujinira thaburia tondu ni na thi na thi kaguthukara kakega hau ega square uguo ni guthondekithio kahora ni gakwagira no ni ndiragikuhoire muno ni ndiragucayagira thank you na ngoro yakwa ni ratumbethekete muno ni kunjaga ni gukwaga ngagika na mandiri ndekire cuha nyiki ni ndio nduroka ngucia ta wahotirwo o rimwe ndahotirwo ngiuma ngioka ngigua atiriri ona maguru makwa ni maraga hinya itondu nderirwo uria ri kandele yaringirwo kaburi ni bunda etagwo atia iriku gau hanyuria gikuyu ndahurire gikuyu akithia ni ono kuaneirwo ni nyina irimu na timi yangi Nani kiukwira go rute nyina irimu gutwarithia ngogoyo Nilo ati nyina irimu akuhitukia hau mena timi yangi andu makuyanĩire o nio magucokirie na nyumba ati magithie na nyumba no riu bahati ni wehariirie toroka wira so ndwari bata guthambio ndiathambirio riu gigitwarwo na thibitari athire kwiriri kwi mundu gwitwo Kinuthia wathire gwa Kinuthia o muthenya ucio wa Jumatatu no aguthondekirio kihuti athondekirwo kihuti no kihuti gitikire guthondeka kio kiene kihuti gitiritagwo symptoms ni symptoms na tokyo ona merimu ingi yothe ya virus ni yothe ya virus ni hinya muno kore ati riu ni kiurabo itiritagwo symptoms kugo ndikire muthondeke kihuti riu ndikire muru generally riu andu magitarahonokia andu magitarahonokia gitarage mundu gwitwo Kinuthia ni muhonokia wa muoyo waku one wakuhonokirie ndakwirute mutumia gutwarithia ngari yararirio hakuhi nja thie ikatia riu nie nani ringi kiigua nduragiuka gikuyu akijani ono kuaneirwo ngimenya ucio guku ndangiuka ni ndekire cuha nyiki tu muona mundu wanyumagiriria hani Mark George na nake Mark George ndari story nyingi riu ndekire cuha haha na ndiamekire wega igukuhenia okay ndiagikire undu ingifutwo no na ningi ndiekire undu ingire kunjikage cu nyiki mahĩtia marĩa ndekire rĩ mahĩtia marĩa ndekire rĩ nĩ marĩa magwĩtwo wabici ũgathomerwo rĩu ũgathomerwo nĩ Benjamin agagũthomera hau ta mwana no ndakinyĩte handũ hau kwĩra wandĩke marũa tondu riu ri ndekiraga tu drop turia twa shua njuguna wa Wairimu na Karwimbo ngona ndwagĩire kũgwĩtwo tariku riu yaugaga atĩrĩ shua na Karwimbo haku nĩ ndaikũrũkagia bĩnda andũ matigakĩrigwo rĩkũ ngĩikara no ndamenyire ona macambĩki mamwe na mũno marĩ maheni mũno magakwĩririe atĩa atĩ geithia njũgũna hau nĩ mũratũkenia habari gani kaka na mimi mnanisikia mimi mzima wa afya mama Mungu anasaidia
toka ulipotwacha moto tena zidiwa bibi pressure na yakatangulia bado tukuombea ulale sana mapema japo moyoni na dukuduku natamani kusema niseme zile mali usia usotuhusia tuligawa salama zuena zote tukampatia tuswendu kulawama ila zuena kaka amebadilika sana yani shamlake bizuwa leo sio yule wa jana natamani ungemwona zuena japo ungemwona zuena kidogo tungemwona zuena ungemwona zuena ungemwona zuena zuena ungemwona Azwina sasa kawachotara sio tena cha usimangara musika ichukua we mzungu anavuta na sigara mara boko mara nyamara anachezesha tumia mara uto na isukua kipeperungu tena peku bila ndara Azuena squeeze na bandika kombe Zuena mipaso kama yote Zuena lipashika tuondoke Azuena wanawitacha wote Juzi kapepo kwa jirani atajitambui Zuena yani kalewa tafarani kautwika mbui Zuena Zona sote na ibada na dini sadaka chenji asaidie Squeeze kageuka pedeje wa mjini kutunza bengi wa msifie na lile gari la kurithi wa babu la kulishia ng'ombe Squeeze kama kwato kwenye vilabu linabebea pombe Mama tete kitandani hawezi hata kutembea Zona meshindwa atakuja kumwona Panado kumletea mali ungemwona Zuena japo ungemwona Zuena kidogo tungemwona Zuena ungemwona ungemwona Zuena Zuena ungemwona Squeeze katara kadi anadanga anakula nisi kwa maganda anajita jelo anadanga anakula nisi kwa maganda ati mzungu mweusi anadanga anakula nisi kwa maganda anatunyosha ba anadanga anakula nisi kwa maganda Diamond Platinumz lwitago na nani ningemwona aweza ni Zuena Zuena natamani ungemwona Zuena Nebo ikiura inero na imodo isire niko ile very romantic they are very romantic na kinyahikia and of course nature okay social positioning ri geographical positioning ri ni tumaga mundu atuike romantic kana atuike kawaida in the sense that nona mundu ratinda kirima ati ni arathi mugunda ni ari na gambuti ni ara mathaa make maingi ni arathi ruru and things like those they are really no romantic but these people you see they are romantic and lazy in almost equal measure you see mundu handu wakingire mundu kaingi uraruta wira muingi ni aremagwo ni gukorwo ari romantic ndangihota ni undu nginya wa time na kwaga kwenda wana ucio mundu atinda wira ri kuonia mutumia wake wendo ri njugura ndungitinda mujengo tena peku
Ndũngĩtinda mũjengo ũgĩkua mahiga na thimiti ũcoke atĩ ũkĩ sweep the wife over the floor atĩ ũmũkuyo ũmũroretie bedroom atĩ ũmũkuo no menye ũgĩkinya mũciĩ ũkora atĩ responsibility tũngĩtwa wana tũgwetereire ta kũhingĩra ngũkũ kũrora ka ng'ombe nĩ gũkama gũtwara iria gũthima na gũtwara iria tũndũ tũu no tũgwetereire kana tari gwitũ tinde majani-inĩ utinde majani-inĩ ucoke ũkĩmumunye mutimia ati dakika 15 kisi ati kisi uramwira atiriri ati hilo ni busura kifaransa French kisi no mundu atinda ati tari tugeri ta DJ mundu ici tinda igĩotha ndĩarũrũ nĩ cia ndĩarũrũ no tindĩte draft-inĩ wainũka ranjirĩ no wone ndagĩka cia kuoya mutimia igũrũ ũmũrore o ũmũnyitĩte ũtakana ũmwĩrage ya bujubuju. Now of course andũ aya rĩ something else irio ciao rĩ much of it matirutagĩra wĩra nĩ tondũ nĩ either gũtega kana gũthũa magathiĩ magatega thamaki magoka kũruga mũciĩ kana magathũa kĩrĩa magathũa hapana wanakuna nazi magekĩra tũmaĩ kĩrĩa magũraga nĩ kĩnini mũno na sai no menye nginya cumbĩ nĩ methondekagĩra mũciĩ nĩ marĩ cumbĩ wao wa mũciĩ njiguaga mathondekaga atĩ na thutha wa thigiriri ona cumbĩ watũracũna watũrĩire hapana no menye mahiga magwaka mekũmithia cumbĩ otakĩrĩa oterĩ arĩrĩ oterĩ aca oteria cia industrial no kũmithia cumbĩ wa akĩrĩ maĩ mekĩragwo handũ makarekwo mahũe mahũa rĩu ũgatigana na ũgatigwo na cumbĩ industrial salt no gwĩthondekagwo no rĩu ĩgagĩkorwo na process nene na nginya purification na kĩ arĩa mati purify arĩa gũtigwo purify to bata wa mũgwĩ nĩ ũrũrũ no menye thamaki nona ũgĩtegera thamaki we wĩtegere thamaki cia kũrĩa ũkĩagĩrĩire gũtonga piũ nĩkĩ thamaki itakĩheagwo irio ndĩakagĩrwo kiugũ ndĩroragwo ndĩthondekagwo mĩrimũ ndĩheagwo AI no gũkora mũkora nĩ iciaranire kũu thamaki you are supposed to be very na tipodi nĩ iria-inĩ mwathio ũguo mwaikia andũ anũ mauma na irio no menye thamaki ya gũtegwo iria-inĩ yagĩrĩrwo kuma 20 kana 10 ndĩagĩrĩrwo gũkorwo na goro na hanini ũmĩhete kĩwe nyama ya ng'ombe yumaga atĩa kiro magana ndiũ nĩ maigana magana mũgwanja ta magana mũgwanja hau na thamaki atĩ nayo yendagio ngangiri kiro na nĩ nyama cia burĩ nginya ndũ harĩa handũ twathiaga kiro ya thamaki yagĩrĩrwo kuma 20 harĩa handũ twathiaga na mũhiki kũu TZ wetagwo Mwishe ndaugaga nĩ ngahikia Mwishe iyo no ria twaikaraga nake mĩikarĩre hĩndĩ ĩyo ndathomithagia kũu Mwishe ona okay no tutiakorirwo wendo ndwakorirwo weka biũ wenyitirĩra no rĩu mũndũ ũnjĩraga ona nĩ kaka anjĩraga Mwishe nĩ agĩire kana na nĩ kerũ no ndĩ na Mwishe arĩ o mwerũ na rumeru tanganyika magĩa na mahuti rĩu rĩ niĩ ndathire gũcera kwa Mwishe rĩmwe nĩ marĩ na twana tũngĩ twao wona ngima yarugwo ĩraigwo haha thamaki nayo ĩkaigwo haha na gĩture no ti thamaki nene gathamaki karĩ o harĩa gatagatĩ rĩu ũroya kĩenyũ kĩa ngima ũkahutithia gathubu ũgacoka ũkahutithia thamaki ti ũkarũma ũkahutithia ũkarĩa kenyũra rĩngĩ ũkahutithia gathubu ũkahutithia gathamaki rita rĩmwe ũkarĩa nona ngima yathira gathamaki gagacokio noko mũrĩrĩa hwaĩ-inĩ noko mũrĩhutithia wakarĩire ranji na capa niĩ ngĩinũkĩra no nĩ moĩ kũruga mũno of course mũndũ ũtarĩ na mawĩra maingĩ rĩ ũrĩrora ona rĩrĩ ona wa Mboina thikũ iria atarĩ na mawĩra maingĩ araruta rĩ
ni gukurugira irio nyingi na mithemba mingi na cirugo for longer na irio njegega. It is true. Rona but when she is busy no age mahinda ma guthondekera anga kachumbari kachumbari kangekiragwo riri nyamu iria ndune hanaga thakame itagwo ineko tomato sauce. Abana ile abana kala ka kitu ni gatunda na geka monyuginyogi uguo nani kabiruti one ho ukora ni aguthire nginya kabitiruti kabitiruti na gagekirwo pineapple na beetroot gatukana hamwe na tuthanda tungi twa mbembe ito ituruta guku tukoni eru ni corn iria riu iriagwo mabururi mangi corn iria ithu twita mbembe guku meiziri yao ni corn gathanda kanini and kari hana ka yellowish gekiragwo kiria-ini gekiragwo ona kachumbari-ini ugakona ku kahagaite gagichachaikira ku agaguthondekera kau agaguthondekera gakima agathondeka tunyeni twi kando na hena tunyeni twa mithemba muingi nginya matumbo na muhika na muhika na ihu wizali na mwisho kurugira riri kani na pani kani ga pani na hindi yo ici ciothe ti main course main course ni mukimo iko kale ndo kale yo na ici ciothe agacoka mani agaguthondekera na agaguthondekera nginya sharubati ni uriku juice yatago sharubati agathondeka indo icio ciothe because she's less busy on that day for whatever reason. True. But hindi ari busy ri akurugira gakima na kanyama ogone gekuoneka na gatukane na nyeni hamwe gatukanite na nyeni heka undu riri karia gaburana karia kairuri kahimbagiria karundo ga tunyeni kaurara kujo kamara karia ka 5 ona kamara karia ka 5 kamuneri ga kiboroboro ugakora ni kagire gutundirwo ukona getundire tembo kaka kahana kagerima but these people they are less busy. True. They are mati schedule cia tarundo ngemwira atigana ni harimaga. They have no business kurima. It is true. Much of their time on actually nikiona matokiraga tene muno. They don't wake up so early. Ona ngithomithia kuuri ciana icio ciagiukaga thukuru thaa 4. Yes, it's around 10. Koguo ri andu matirakama ucio no ndu wa mbere. Andu ya wakere matie na nyamu marithagia mbibi ni tuvuri turia turekagio ona ng'ombe ciao no cia kurekia na tung'ombe tuo ni twa kurekia na karirwa rutungu ikarwa kama toguo koguo ri andu aya ri they can be a lot more romantic than you are ona matire mawira maingi matikoragwo koguo no agie na wira wa kwendaga muka ukaitia thomu gathomo nako matikende kada ndathomithia ndamathomithagia na mutimia wake ani mukari bai ayari ita Simon yo ita Simon Simon mtu fulani yajiraga mwalimu nataka tu kujua English kama hiyo unaongeaga ndamealiria nginya Gikuyu ndamealiria Gikuyu rigwa nikandehikanitie ndamealiria Gikuyu no kanjira atiri na unaongea English vizuri anajitangelo anadanga anakula nisi kwa magana none majikire uru andu haya nifanyia nani niko igatwa ingatiro huko hamurithia anda hamurithio ko mani ngai ndatigire mbia ciakwa nyingi cia musara horutani na nginya ndari na kaci nyumba cikenyinga tu giria soke nyumba ngigwa cikeyinithia ntiathire na mbia ciakwa no ndicirumenie ndigana cia mani kuhamurithia biũ ta muici na ndathiĩte gũkombora bũrũri ũcio ndendaga kũruta ũkombo-inĩ wa gĩthweri
Tuneane mbeca. Tuneane mbeca. Tumanenge tio tukune. Haturaga muno andu aya. Changamkia. Chrissy. Changamkia Chrissy. Kuria tugukorwo tugikunengereria mbeca ciringi 1 2 3 ciringi 10,000 ciringi 100,000 ciringi milioni. Gutire mbeca tutari nacio, gutire mbeca tutakoretwo tugitanira thiini wa tabarira citu ciothe. Uguo onawe riu mweke niguo uyu wa gwitirwo mbeca. Are you ready? Nitugukuria ciuria mbere ya gukunengera mbeca ici, na tugukuria ciuria o ciegie Inoro FM ceceni hakuhi nawe. Icio nicio ciuria kuria igukorwo ikiuma. No tukurie kiuria kia mumemerekia, no tukurie kiuria kia amemerekia, no tukurie kiuria kigie tabarira. Kiuria o kiria uri urio ni ati gigukorwo kiumite o guku ceceni hakuhi nawe. Riu gitikire kwamukira ciuria na ndirenda gukuhe mutaratara muhuthu uria ugutuma ciuria ici igukinyire hau uri we nawe ucicokie nigetha heo point icio nicio igukuhotithia gukorwo ukihotanira mbeca. Oya thimu menyite uthie haria uhuragira ukuhura *236*2# ate *236*2#. Wona weka uguo ni ukurio ciuria we nawe ucokie ciuria icio. Wona warikia gucicokia riu ukimenye uri kuria draw-ini uri na mweke wa gukorwo ukihotanira mbeca ici. Hura *236*2# *236*2# wihotanire mbeca kuma gwa Changamkia Chrissy. Kogatherera Bekia ine Gireta gweshiragia Toro dathie gakorota Wakwani designeire Gotoreria wendo Wewe hoaria goro Egoro nie menyereire Riri wakunetajata Kegagata imeria roshine Wewe hoaria goro Egoro nie menyereire Riri wakunetajata Kegagata imeria roshine Waberego shokeria Kayoyo wawedo gatho Nikunyubira gekeno Ohe agethayo Wakerego shokeria Asheria kuwere gatho Nikutiarira gekeno Ohe agethayo Atatongo shokeria Gatho cia mwanya kanitha Nigukuruga mituwa Ohe agethayo Shakana cia mukere Kedo akwa sweetheart Nikujitikera niewe Ohe agethayo Wewe hoaria goro Egoro nie menyereire Riri wakunetajata Kegagata imeria roshine Wewe hoaria goro Egoro nie menyereire Riri wakunetajata Kegagata imeria roshine Wewe hoaria goro Egoro nie menyereire Riri wakunetajata Kegagata imeria roshine Wewe hoaria goro Egoro nie menyereire Riri wakunetajata Kegagata imeria roshine. Wana hetagwo Karoka True rũu rwĩtagwo wewe ihũa rĩa ngoro arwĩtagwo ihũa rwakinya thaa 11 twambe tũigue matemo reke twambe twamũkĩre matemo ona twacokereria nĩ gĩthaa gĩa kerĩ na by the way rĩ nĩngũkũnengera ngeithi ndĩranairwo kuma na hau soko nĩ soko na harĩa soko hau thĩinĩ rĩ he handũ hetagwo
Karia-ini ndiathiĩte mathiko na hau nĩngũkũnengera ngeithi ciana hau ni no nguciamũkĩra mbere no matemo thutha ũcio tũthiĩ na mbere na gũcũacũa kabisa. niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ. Good evening. rĩu nĩ thaa 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Maobitha rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia gũkĩrũkia NACADA nĩ mahithũkĩire cienderio ithatũ itũũra-inĩ rĩa Gathoge thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Dr. Anthony Omerikwa, nĩ mahithũrĩtie njohi ĩkĩrĩtie ihinda ũhũthũ ũmwe na mĩhũri ya Google. Ekwĩrwo erĩ nĩ maikirio ngono rĩrĩ mwene cienderio ici arethanwo nake augĩte megũthiĩ na mbere na kambeini ya kũĩtana na wendia na ũhũthĩri wa njohi na ndawa ici. We were able to hit 3 sites owned by a business lady in this area who's known, and we were pursuing adulterated alcohol. And when we go to this site here behind me, we found some of the alcohol being sold here is allegedly expired. The ones that had KRA stamp, we could not verify the content because it was unverifiable from the system. We suspect that most of the alcohol that is there is contraband, and the respective agencies that are charged with that responsibility are taking samples to ensure that we verify what the content is. The process you see here is a continuous exercise that followed the proclamation by His Excellency about fighting this illicit alcohol in the country. Today we've been able to apprehend 2 suspects, and we are strongly in pursuit of the proprietor of this enterprise. Akaunti cia fegi cia gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi igũthiĩ na mbere na kũhingwo kũrũmĩrĩra watho wa igoti, na mũcirithania wa igoti nene Edwin Okwanyi no heanĩte mwerekera cira-inĩ wa ngukumio ya mũigana wa ciringi mirioni 813 ũrĩa ũgũmĩire gavana ũcio. Kũringana na igoti, akaunti icio igũthiĩ na mbere na kũhingwo nginya tarĩki 17 mweri ũkĩte wa gatatũ rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio rĩngĩ. Kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania EACC nĩyo yahingithirie akaunti icio mweri-inĩ mũthiru wa Januari. Na kũngĩ nakuo mũingĩ wa itũra rĩa Magina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ umĩrire gũtetera kana gũtetia kwĩgwatĩrwo kwa mĩgũnda ya mũingĩ makĩenda ĩkĩrwo itoka nĩguo arĩa mamĩgwatĩire mehere. Maumĩrire thutha wa kaburi ka mũingĩ kũihũra makĩaga gwa gũthika endwa ao, makiuga nĩ kumana na wĩtahĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Charles Gĩkuga Kariuki nĩ aramũrĩka makaya mao. Mũingĩ wa itũra rĩa Magina Rari nĩ maumĩrĩte kũnegena nĩ kwĩgwatĩrwo kwa mĩgũnda ya mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. No nĩ kũrĩ andũ njuhĩga macokire makĩnyita makĩenderia andũ na makiugaya ciea. Nĩ ũndũ ũcio mũgũnda ũcio nĩguo wagĩrĩirwo gũcoka nĩgetha ithuĩ andũ a Magina tuone kũndũ gwa gũthikana. Maumĩrĩte thutha wa kaburi ka mũingĩ kũihũra na makaga gwa gũthika endwa ao, na mũgũnda ũrĩa warĩ ũthamĩrio kaburi gaka gũgakorwo nĩ kwegwatĩirwo. Rĩu makĩenda thirikari gũkinyũkia ikinya. Nĩ kanene no gũkorwo kanene gũkĩra haha, na nĩkĩo turonete nĩgetha tweherie doubt ĩyo gwĩ community. Turauga twĩte andũ a county, twĩte moke na survey wao nĩgetha akorwo kaburi gĩtũhi-inĩ kangĩrambĩtwo kũringana na rumors iria ciĩkuo, nĩgetha tũmenyithia community rĩu tũgwĩka nĩgetha ithaa acio magirambĩte mehere peacefully. Tũmenye maitũ nĩ ĩrĩkũ na tũmenye kaburi gaitũ ũrĩa kaigana na mĩhaka ya ũrĩa kahana. Mateta mao nĩ maiguĩtwo nĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ hamwe na wathani wa matũra. Cifo mũrũgamĩrĩri wa itũra rĩrĩ rĩa Wairimũ akĩheana mũkana kũrĩ arĩa megwatĩire mĩgũnda ya mũingĩ. Gũkũ nakuo nĩ gũgũtheri na coka twakĩrwo stairs kaburi kũrĩa kangirambĩtwo ngoro kangirambĩtwo na kũrĩa kĩandongo nĩkuo gũkuoneka rĩ gwakwo stairs ũndũ andũ marĩhotaga gũkinya hau matekũgiĩka.
Mũrũgamĩrĩri wa mũthubari wa Rally Joyfully Njoroge Muya akiuga thirikari ya kaunti nĩ kũnyitanĩra na wathani wa matũra kũrangĩra mĩgũnda ya mũingĩ na gũtigĩrĩra ndĩnahũthĩka na tabarĩra itarateithia mũingĩ. Angĩkorwo he mũgũnda wothe woetwo wa mũingĩ, ithuĩ twĩho kũgitĩra indo cia mũingĩ, na nĩkĩo tũkĩte ndoigatio surveyor na planner na PHO nĩgetha matigĩrĩre mũgũnda wothe wa mũingĩ woetwo nĩ wacokio. Tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ. Nĩ mendekithia mahĩmbĩrĩtio nĩ atongoria Joseph Karicho na Sospeter Macharia makĩendekithia thengia wa mũgũnda ũyũ wa Kaburi, mĩgũnda yothe ya mũingĩ Rally onayo ĩkĩrwo itoka nĩguo ĩtambũrĩkane. Ti mũndũ ũramenya haha nĩ ha. Tarĩu na andũ atao nĩ magoka rũciũ nĩ hĩndĩ makamenya mũgũnda wa Kaburi harĩa ũkinyĩte. Koguo no twende county government mũgũnda ũyũ yothe ĩmakwo na irigwo nĩguo mĩgũnda ya community ĩmenyeke nĩ ya community. Rũi mũkaro wa andũ a Rally nĩ hingo twarwambĩrĩria haha Magina. Na to haha tũraria ũhoro wa Kaburi ĩno ya Magina. Kwĩna indo nyingĩ mũno ciĩtwo kũrĩa Nyandũma. Kwĩ ingĩ ciĩtwo kũrĩa Kambũrũ, kwĩ cingĩtwo Rally Kĩrenga. Twarĩkia wĩra ũyũ tũgũthiĩ gũcokerera wĩra ũcio ũngĩ, andũ othe macokerie indo iria cirĩ ciao cihote kũmateithia. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Magina Rally kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thinacara hwainĩ, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Round 2. Aikariaga keu. Ginya mokeu. Mokedo o ginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Shoa Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar. Togo muciĩ Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Njoki Arie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. Watu wa Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shoa. Yumaga rĩndĩ Njuguna na Karebo Maingĩra. Kadathima ona ĩgatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Aikariaga keu ginya mokeu Mokedo o ginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Murunat modo tibadaro. Oi. Oi, haya. Wathiomo. Kengwire. Yes. Demwe giraga ciume nene. We ugakira? Ciume nene. Na niki tona ta hindi ukiraga? He kanyumba kayaria thiteji. Karendagio mathanduku ma andu aku. Haya. Mundu ucio araikara agaraga customer. Riu ngukuragia atiriri kaya tarahoyaga. Wira woneke. Mawira mangĩ rĩ. Mawira mangĩ no Ngai akũiguĩrĩire tha. Rĩu ona ũcio tiguo thĩna ũrĩa wĩho. Nĩ arahingire. Nĩ araũhingire. No ndakora Kenya Njui wa nyina wa Njeri. Arakahakire rangi nĩho aigĩte mbucĩrĩ.
o hau harendagirio mathanduku riu anjira atiriri arehire ng'ombe o iyo ndari endio na kuota ndaramenya niki tondu no reciria ndamwira mundu haya ndwambage guthumeka come to think of it ndwambage guthumeka ati haha harendagirio mathanduku riu hatuo hakurira ati riu ni mbuciri mundu ni ekuona te ithanduku riake rikuonekana ino ni thiko ya gatatu na tiga we uriaga nyama iyo ri mena mundu waka wa wira ri ndigwicia he customer no moti ni irio nyama hau twambage gutuirio kiiga wira ibiro rari hau mbere niguo ugatuiria to no korwo agiuka ri bera korie nduka MT aratonya ona to uguo ndira guthii handu hangi na guku engineer ngakora ninge handu hendagio mathanduku ri mariganitie na mbuciri wewe murango no amathanduku uyu ungi naguo ni mbuciri ngoria atiriri no utaneka mathabu wega andu acio eri no hatiri utaneka mathabu wega thina ni riri ni uria tuoyaga uhoro ucio wa mathanduku uguo tuoyaga ri mathanduku Paulu ri mathanduku ti moshari wadaro uguo tuoyaga ri niguo kuhana ti utiro kingira mathanduku ti moshari reke ngwire no na mawira mamwe to uguo tuiga no wega gutuiria wira uri ho mbere na ona no wega kurora wira uyu murigaini ri nikiwendagirio ndukahure waku mwega ndugakigeni no niguo ngukwiraga atiri ni muonere wito wa maundu tondu mathanduku maya ri tigo mbao iria cia kawaida cithondekete ikaigwo hau hatiri andu aku makomaga hau andu aku me mochari rekenyo ni uria nyonaga acha andu aku me mochari ici no mbao cigitwo wene tuona nei thie na wega ni tukwaria ona nguga atiriri ona mundu ungithie na guku iciri kuria kuri itheramu riingiri wiciria uri endagia ngurwe ri ni ukurarira thengio anda ni ukurarira andu makihitukaga hau mbere yaku we ni uguo o ta uria ungiiga kirabu kanitha-ini ri twitithia tugigukumithia yukamumunywo ni muthenya ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro aikaria gatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari oke ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM ceceni hakuhi nawe kuma ruciaro rwa Marua wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya ruciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM ceceni yakwe. Halo nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ showa na nilikuwa nimewawarn.
Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo. Ceceni ya ũndũire witũ. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM ceceni yakwe. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Tigajeteketie nengana wega wa Ngai ndi bũrũri warĩa me muoyo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ kasikia nyimbo hiyo hapo tamu sana. Nyimbo tamu hiyo. Wageithio muno ni mundu etagwo Fantastic Njogu. Kĩbirigwi. Ekumbĩra ngũkethie. Ndaketheka. Na wakethio muno ni mundu etagwo Nduru wa Njogu. Ndaketheka. Na wageithio ni mundu gwĩtwo Mũnjiristi Original. Ekumbĩra ngũkethie. Ndaketheka. We mũkethie muno ni Kariuki Mũcobi wa Gathambi. Ndageithĩka. Na wageithio ni mundu gwĩtwo rĩrĩ Samo Gaici. Ndageithĩka muno Gaici. Ni Thairo. Kana Gaici. Ndageithĩka. Makoragwo harĩ andũ nyũ ya Limuru. Na njĩra ngũgeithia muno. Na boda lesi. Rĩu niĩ mũndũ ũkũndũmĩte ngeithi nĩ tũkwarĩtie kahinda gathiangu gatarĩ gathiu mũno nĩ mũheshimiwa Kanini Kega. Kanyinyi. Ndũĩ akĩrĩ mũrata witũ. Mũrata witũ. Rĩu niĩ ndona mbica nenda-inĩ na gakũbia ka DCP handũ anga nĩ monekana mũheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Ndona nĩ ngũmũria twakĩaria akĩnjĩra rĩu nĩguo gũkĩha nĩ athire DCP. Rĩu nire itwa andũ arĩa matigara matarĩ a DCP anga nĩ anyinyi. UDA rwale rũgima no cieni ndĩrendwo no ngĩ wa Mũmbi na ũrĩa na ndararia mũno wa Mũmbi kuma tacimia igĩrĩ thiru ndakoretwo akĩaria mũno kuma aruta pressure nguga atĩa oiga atĩa pressure-inĩ ĩyo aruta pressure
yakuga uri thakwa hanaga agicoka akiuga we na korio ndarari kuo kuma ndio ndikimuiguite onehu mundu nyonire riu ri ni kanini kega riu ni agithire DCP netonyire kiama-ini kia DCP na agitikirwo ndamona kuona rigathi wa Gachagua ndui ni marigainie hau matire Kieni na Mathira ndui ni inyitaine ire o hamwe na sub county hakuhi ciothe cia Nyeri ni ihutitie ino ya igatagati Nyeri town Nyeri town niyo igatagati ciothe ni imihutitie tigo thaya hutitie Tetu no icingiri Tetu ni imihutitie mundu ugwitwo Kieni yokite akamuhutia mundu ugwitwo Kieni amunyitire kuria side iria cia Marua side cia Marua ni makuhutaniria hau na wauma Nyariburi ukuingira Kieni Nyaribu tahete biu Nyaribu hari ya strip ya ndege ukuingira Kieni no wona riu Nyaribu wi muthubari ugakiingira Kieni naguo mwena uria ungiri Kieni ni ikunyitana na Mathira ni undu wa haria state road-ini iria icio ciana kuu jeti na kuu ni maguthi makakenyitana na Mathira riu na Kieni ogikiri anga ni makuhutania na Tetu handu uka kuria kwa muhoya ri kalima ka muhoya ri ndiona ta Kieni ingaingirite hau thiini haria Jeng'uri ungingirira Jeng'uri ndiwe wega kana hari na muhaka fiu gatagati ga Kieni na Tetu no uria nyonaga hau Jeng'u haingirite tondu hau ni Kieni Jeng'u hau uguo ni Kieni ri to ni werigainie na Muiga kuingira uguo guthi na hau thiini guthi kuhutio haria ka muhoya ri nyonaga ta mangiko mahutanitie na Kieni riu nuona andu acio ni marigania wega hau acio ni mahakana riu kanini kega no tukimurire welcome na riu akiuge kaundu ni oe microphone riu agwete koigo kamwe kana twiri mundu kuona kanini kega ni ero oe microphone na kungihoteka ri rucia biakorwo guku Abia tuyoro aroke guku giceceni ni aroke giceceni mukigeithie muthuri ucio gwitwo kanini kega mwamuona onehu no mwire he is on the right footing ikinyate ni riu onehu tutanaingira kihonoko mitari undu ungi nitwehereirio igoti muri andu aria tutakinyitie 30 ona kaba uguo tutarihagwo mbia nyingi atiriri ayangothe ni marirengagwo mbia atiriri no tareke ngwire Kenya ngwire kaundu kamwe there has to be clear intentions cia kweheria igoti kuma kuri thirikari. This is what governments do. Thirikari ciikaga atiriri hindi acikwenda kuhenia muingi ati ni cieheretie magoti cigoka na plan ya kunyihanyihia igoti haria PE ni tondu rieheria ni PE anyway ni PE pay as you want tumirihaga ki ni percentage iriko is it 16 it should be between 12 and 16 ngane hau 12 to 18 hau gatagati-ini die certain riu matuko maya nditindagira ndio kiria mariruta ndatiganire nao ndaugire nie mamba kuoya kiria ndakora nikio giakwa ona moya ciothe tugukimeka atia ti hao riu ri thirikari ikaga atiriri thirikari nyingi ni mirongo 30% PE ni 30 no menyo ngeneo PE na tugoti tu tungi ukiganirite gukira mucara atiriri nduhingure pay slip hau yaku atirate ni 30% o hari ciringi igana thirikari ithiana ciringi 40 ni we ndirarorire thirikari mbeca iria irakua ndirona tuiganaine nayo wega ka na no egukire na kindu ndirauga iria makurengera bengire iria makurengera bengi itatarite riu iria igucoka ithie maguta-ini ithie cumbe-ini ithie cukari-ini ri ni 30 atiriri ugitara 30% ri o ni progressive rates ni progressive ni kuga atiriri o uria hihi ungiko kiona mbeca nyinga ri no guo rate yaku iga iguru no basically ri ni 30%. It's 30% of your basic salary. Current rate, current rates 2025-2026 are progressive, ranging from 10 to 35% on income. Riu wewe wa 30 ni de wa 30. Wewe wa 30. 30%.
O harĩ igana rĩ. Mũndũ hihi ũrarĩhwo ciringi ngiri 30 rĩ. We no yake gũtuĩka sensible kũrengwo 30% of the amount. Nona hii? Koguo rĩ hihi nake ararengwo 10%. Ito nĩ a progressive tax. Nĩ progressive tax icugaga atĩrĩrĩ. O uria wina wĩingaingĩ rĩ nĩguo tũgũkũrenga wĩingaingĩ. Rĩu erĩ wenyita ũrĩ wa kĩ? Wa 30. Wa 30. Ũguo harĩ ngiri ĩrĩa wathũkũma rĩ 300. 300 ndũrĩ. Na nĩ mbeca nyingĩ. O wathũkũma ciringi igana rĩ 30. Mũndũ ũhutiragio icoya. Rĩu ndũgĩkĩra NSSF. Ĩkĩra SHA. No gĩkĩre kanyũmba karĩa tũragĩakĩra andũ gũkũ karĩa twerire president twĩna kũrenga mbia na kanyũmba ka mĩthee iria taikaire wega. Atĩrĩrĩ rĩu rĩ thirikari imwe ciĩkaga atĩrĩrĩ cikoigana irenda kweheria igoti ta rĩrĩ tuge kwa mũhiano mũndũ arĩhwo ngiri 30 rĩ 10% nĩ ciringi ngiri 3 10% agatuĩka ndegũcoka kũrengwo. Then this tax ĩgatuĩka distributed kũndũ kũngĩ. Ona maybe gokegekĩrwo harĩ value added fuel levy. Nona ũguo hĩndĩ ya ingĩkĩrwo thĩinĩ wa fuel levy rĩ tondũ mũndũ likelihood ya mũndũ ararĩhwo ngiri 30 gũkorwo na ngari ti nene likelihood. It is true. However no kũrĩ nao menacio. Yekĩrwo fuel levy rĩ what happens nĩ atĩ mwene ngari nake rĩ akongerera 10 thogora-inĩ wa gũkũruta haha gũgũtwara Limuru. Owe ũrĩrĩha. Kuguo anyway no ũrĩrĩha mbeca irĩkũ in a month ciringi 10 ciringi 300. Na mũtongoria wa bũrũri akĩaria ũguo rĩ. Kuguo rĩu 1% nĩ amba ya recover harĩ 10% ĩyo yehereirio. Of course no gũkũrĩthie. Igathiĩ distributed ningĩ ngĩgekĩrwo value added tax. Ũguo ũrĩkoragwo mbeca icio no ũraciruta. One hũ. Akiuke heana ũhoro ũcio mathingira wa iregi. Na auma na aspirant ya manyoteire iturwo na unda na rũciũ rũngĩ nĩ matige gũtinda makĩrehwo State House. Ani State House otigari kũrigwo State House rĩ ti nyũmba ya kĩama. It is not a political party headquarter. Ta umena headquarter harĩa ha Ngong Road hau nĩ headquarter hau niho mangiuma nyũmba ya thingira wa iregi rĩ ti ya thirikari kana mũng'ethanĩro nĩ ya mũndũ ũrĩa ũnyitĩte gĩtĩ gĩa president at a particular time. Ona nĩ ũru mũno aspirant akĩama fulani magĩthiaga kuo ani na Donald Trump agĩtua gũka gũtũhe kĩrĩa rĩ gũtũhe miradi rĩ mani atĩ angĩũka gũikara o hau. Tikaũndũ kega anyway ũmũthĩ ndirenda gũthũkia mũtwe na politics to maũndũ makĩrĩ kuo maingĩ. Ngwenda gũkũhe ũhoro wa rĩrĩ wa harĩa twatigĩirie ũhoro wa kĩhonoko. Nĩ ndakwĩrire ũhoro wa hĩndĩ ĩno the Ark of the Covenant at the Tabernacle nĩ yakinyire handũ ikihana ta ya tebeba ikiriga biũ ĩrĩkũ tũraingĩra ibuku-inĩ rĩa mũndũ wĩtagwo Kebra Nagasti aratuthomithia aratwĩra ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo the Queen of Sheba okire akihenereria Solomon makĩgĩa mwana na actually ni Solomon wendaga mũirĩtu ũrĩa nĩ aregete makĩgĩa mwana ũcio agĩthiĩ akĩneneha agĩcoka gũkũ agĩũka kĩo nĩ andũ metagwo Zadok makimutwarira mundu gwitwo King Solomon na King Solomon akimwitikira no kuringana na Solomon augaga tondũ nĩ mũriũ ri atigwo kũu Isiraeli tondũ arĩ na atimia 1000 na twana 3 rĩu gaka na nĩona hatakari gacanuku no nĩ gagĩcokire nyina kuringana na ũrĩa augĩte na nĩkehitĩte agĩcoka ku o bũrũri wa Ethiopia ũguo rĩu gaikara bũrũri wa Ethiopia ri ithandũkũ rĩa mathanire kĩamba rĩkĩrũgamĩra handũ harĩkũ nĩ tũrĩetha some other scholars magĩtũthomithia na some other books itarĩ ndĩrahota kũlay my hands on no nĩ ndĩracituĩrania nacio mũno kuma Ethiopia nĩgetha tũigue ũrĩa gũtuĩkaga ithandũkũ rĩu rĩa mathani rĩa hithirwo kuma ningĩ Ethiopia gũtirĩ mũndũ ũĩ harĩa rĩrĩ kuma Ethiopia. Rumors, this is rumors, ti confirmed, no book has written this. Na akorwo nĩ kũrĩa andĩkĩte rĩ ndirĩ ndĩramĩthoma no ndĩramĩetha ya kuga ithandũkũ rĩa mathani chances are very high kuri mundu woi kuri ari atwarirwo Kenya gũkũ Kenya gũtuĩkaga nĩ rĩokire gũkũ nĩ rĩacerire no tũtiũĩ harĩa rĩrĩ there is no book tikĩigua ta gĩcango rĩtũhonie nĩrĩa rĩu nĩaragwo mũndũ akahona
Ndu anjirire atiriri ni kundia ende kuma thiko-ini kuria ngukwiraga he mundu anjirire atiriri ati anduri maigirwo kindu mariroraga makahona ta gicango ndamuria gicango ni atia gicango kiariho ni nyoka yathondeketwo ndirikana ni wonaga riri cukuru cia medical ri nduonaga icoretwo kamutharaba na nyoka na kanyoka riu nyoka iyo ri yekire uguo Aisraeli marumirwo muno ni nyoka kuria weru-ini makirumwo muno na makiambia gukuaga ni gurio ni nyoka ni thumu wa nyoka riu nake Musa ri akirwa thondeke nyoka nyingi iria cie weru-ini ri they are highly venomous, very venomous. Nyoka nyingi iria cie weru until today nginya umuthi ona tungauru ona tungauru nginya kangauru tungauru ni crab kana scorpion kana kaluma mundu na nyunjuru Zaweti kau niko scorpion ye mukanye ari big ari mukanye na hathutha ndangĩkũrũma tau ta kanyamũ karĩa mũndũ ahutagio kamũtwe gakarehe tũgego tuhana tũgathĩ rĩu scorpion ĩtiwĩranaga mũndũ na mũtang'oe ĩrehaga overhead ũguo mũkanye ĩrĩ ta a big rĩu ĩyo ĩna venom mũthia ĩyo venom ĩngĩkũrũma ĩyo yagĩrĩire yakũrũma ũmĩũrage immediately thumu ndũthiaga thumu wa scorpion mwĩrĩ-inĩ waku rĩ ũthiaga na speed ĩrĩa scorpion ĩrora nayo haya yarũgama thumu ũkarũgama so yagĩire yakũrũma ũmĩũrage immediately wakamũiria thiĩte ĩngĩkũra hau yathiĩ mita icio yathiĩ naguo thumu noguo ũrathiĩ ũgathima kuma harĩa yaumire ĩno mire ha guoko ithiĩte mita igĩrĩ ũgathima kuma guoko gũthiĩ thĩiniĩ mita igĩrĩ aca nĩ harĩ na kĩrĩa nĩ thimaga rĩrĩ ĩrĩa twathomaga geography-inĩ yaugaga 1 meter represents 1 centimeter. Thumu wayo ũkoragwo ũcetetwo ũguo so yora mita ĩmwe ũkamenya nĩ waingĩrwo nĩ centimeter ĩmwe ya thumu ũguo ĩngĩũra tuge nĩ yathiĩ ta mita 50 handũ ũguo centimeter 50 ũkamenya rĩu guoko kũrorire gũthira guoko nĩ gũthira kũrathira so yagĩrĩire ya kũrũma ũremwo nĩ ũguo ũrore nyoka ya gĩcango rĩu hĩndĩ ĩyo Mutha rĩ nĩwe werirwo nĩ Ngai athondeke nyoka ĩyo yarĩ ya gĩcango gĩcango nĩ kuga atĩa gĩcango nĩ rĩrĩ nĩ indo ici cia kwĩgemia bracelet kĩrĩa nĩ magemio macio necklaces bete ĩkarege kũhagwo nĩ ahiki ha njohero kabidi na ndiĩ ndona mũitu yaine wĩkĩra kau ndĩmona Nairobi tũkĩhĩtũkana kanjũire na bara theri ona ni gũtirĩ mũiki njũĩ wĩkĩra kanyamũ kau by the way nginya makuzo makwa mothe ndirĩ ndamona nako rĩo tĩ kanjũire na bara theri yani gũtirĩ ona huko inorwaga uti mundu wikiraga yana makome ikiraga rĩu gũkũ inoro nĩ matikionagia tũcohero ũndũ gũkũ mũndũ egũkĩona gacohero nĩ agwĩthinĩkĩra kana gĩkona rindo gũkĩhumbĩra nĩ rĩa mũno wone rĩrĩ mũkanda ũcio nĩtũkwambia gwetha ona karĩa kangĩ ka ngombo kaharĩa karĩa gakũgũrũ harĩa au karĩ ka ngombo kau gekĩragwo nĩ ngombo rĩu Mutha rĩ nĩguo akĩrĩ gĩcangoka atwe kũrĩa icango icio rĩu athondeke nyoka tauga biũ hau ndiranyita twekũra nona ũrĩa matwekũrire magĩthondeka kĩrĩa hĩndĩ ya Joshua rĩ Mutha ambata kũrĩa kĩrĩma igũrũ rĩ ndũĩ Mutha akorire makĩhoya gĩcaũ mathondekeire mathondekire na kĩ na indo iria mehumbaga we wina mbete ukarehe we wina migathi ukarehe icio ciothe ciarĩ cia thahabu wa golden cigĩkĩrwo riko igĩtwekũrwo igĩthondeka gĩcaũ kĩu mahoyaga na nĩkĩo gĩatũmire Mutha eke atĩa ahũrithie maathani na warĩu nyoka ĩno rĩ nĩo athondekire rĩu agĩcoka akĩmĩambatia na mũtĩ o kũu igũrũ rĩu we o kũrĩa warũmĩrwo nĩ nyoka rĩ ũkarorio ũkahũgũrwo ukona nyoka ĩyo ona ũrĩa athuri maroraga kĩrĩma-inĩ makĩhoya nĩguo mũndũ aroraga nyoka ĩyo kana ũrĩa ũigua Aithĩramu makĩrora meka rĩu nĩ toguo
atiriri no atiriri we on that note reke jambe ngugeithie njoke ngurie kiuria to ngeithi icio ni ikuriganira da hau soko mjie ngari na thiu ngaheta go soko mpia ni hacenjirie however on hau soko ri hituka kinari bata hanini thie nginya soko wakinya soko ri ingira no rio oguo ku ndonyo kuri ino ni ndonyo hau mwico-ini hega baraka ingirite oguo rio karitwo mahiga tari mahiga magima magwaka magathi maritwo makamata magathi nginya to kou ugacoka riu ani no gakora riu rafurundi hau riu ndiatonyera na hau twathia mathiko ma mutumia ndakwiraga witagwo Bethi wa Mbui wa Gacau Bethi wa Mbui ri etagwo nyina wa Gatua na hau riu turathiite mathiko ma mutumia uriku manyina wa Gatua andu acio akwa wa Gatua ni arata akwa wafao ciana ciake ni aruto kioya-ini matikiri ageni riu ri turathiite mathiko ku muthenya wa ira atumia a kanitha wa Gatoliki wa Saint Cecilia imaita Saint Cecilia kana mareta Saint Kido Catholic ucio wina hau kanitha ucio mutumia ucio wa SOA wa CWA aku maranjira ngugeithia muno ucio no ndu wa mbere naguo ndu wa keri umwe wao ni urahe rugano rwa kinyamukiriku gicango giki ndina muria kiuria ni tondu hi ni ngira muriria a take offense tondu tutioyaine na ninge debate ciegie mawigui make witikio ri neci reha dukana approach mundu oguo unless ni mundu oi mukumena na tuhu tege nguria atiriri gicango kiu ri gigia kwa andu acio magakirora makahona ri kayo ti idol worship yo asa ti idol worship ni representation ya Ngai. It is something that is connecting you with God. Haya ni kuonania riri ni kuonania need ino thimu yakwa ri ino ri neo turenda kwaria nayo represent uwepo wa Ngai negwa ino itu connect na Ngai anyita ino thimu toga atiriri riu ituka mbere yaku thimu ona twakuhinya utuone ka wina mwaki akati atumire to maundu tugitanya ati nio igutu connect kuma hari ithue itutware mwe kwe mwene no anyita ino ni idol worship because I would assume na kemusio gorio mo ta gicango kiri ari I would almost assume na guo no muhiana no ti muhiana no as per se ni God's representation it is but to some extent ni idol ti idol you see kidu ta the Ark of Covenant kidu ta sacrifice tari unaona hindi iria ugukwigwa na sacrifice ndugiuga ati igogona ria jino ndugiuga andu acio marahoya nyama acha ndugiuga ati mara worship nyama avana that's God's presence and representation hindi iria hena gicango kirahoywo atikuhoywo kirahoywo urarora ukahona ri it will number one show the need that you need God not ndo yari mwena uriku ri hindi iria wamurora hau ri warora gicango kiu Ngai augite kirorwo ri it shows your obedience towards God no niwe ugitio guo no ingiuka na uge wakwa utari na divine call kuma kuri Ngai ri njuge riu turi hoyaga gicango kiri ari na ti Ngai ugite ri then that automatically becomes a idol worship na wanyita no angikorwo ni Ngai ugite ri iyo riu tutingimita idol worship. That is fair yadu ndienda gukorwo twara kunene na haria uhoro ri ni tondu twi uhoro-ini kado gaka ni ka drop turariria oneho riu ka drop gaka karoria atiriri yadu aria mangikona representation ya mundu ungi kana kindu kingi thini wa nyumba ciao cia ihoero na mararongoria kindu kiu. What is the voice of God? It is silent. If it is silent then ni kufatara guthuthurio tumenye ka hena divine yako divine connection yaku na Ngai agikorwo we niwe ugite niguo muri hoyaga ri na ti Ngai ugite ri then that now becomes a subject to discuss. But if it is God direct Ngai akera mutha we ni witikitie Ngai ni arageria mutha Ngai ni wewe njuguna mutha uriku Moses in the Bible
niĩ ndiũĩ ndikwenda kuga gwĩtĩkia kana ca ndingĩdispute no ningĩ ndingĩtĩkĩra. Very good. Ndũngĩdispute tondũ nawe ndũrĩ na rĩrĩ ndũrĩ na ground ya kũdispute tondũ ndwarĩ ho. That is right. Ko warĩ ho rĩ no uge aca ndamwaragĩria. Ta rĩu niĩ no ngwĩre atĩ nĩ njarĩirio nĩ Ngai hĩndĩ ya cũa kiuma karwĩmbo tũkiuma nawe gũtirĩ Ngai ũkwarĩirie ikua rĩ ũtũrĩte na ground ya kũdispute rĩ ndirĩ na ground ya kuga ya gwĩtĩkĩra ya gũsupport except when you believe. Except when you right kiugo nĩ kiu akon nĩ ũbirivĩte rĩ na ndũngĩhota kũdispute rĩ Ngai nĩ arĩirio nĩ mutha na akĩrwo athondeke gĩcango kĩu wanyita na agĩthondeka na wakĩrora rĩ ũkahona. Ĩyo rĩu tũtingĩmĩta idol praying the idols tondũ nĩ Ngai wauga we mwene nĩwe wera mutha mutha eka ũguo kĩaitĩka kũhonia andũ na nĩ kwĩrwo kwĩrĩtwo. No niĩ ndĩka rwĩmbo ingĩthiĩ njicohie njuge tũrĩhoyaga kanũgũ kanũgũ no nyamũ njuge rĩu mũrĩhoyaga kanũgũ karĩa rĩ na ti Ngai ugĩte rĩ ona mũngĩhona rĩ ĩyo rĩ idol worship na maandĩko thĩinĩ wa thimo makauga atĩrĩrĩ mbũgũ gũitwo nĩ itagwo karũa-inĩ ĩndĩ woni wayo umaga kũrĩ Jehova. Rĩu rĩ tucoke harĩa ũhoro harĩa rĩ the Ark of Covenant. Sasa hiyo nimekupelekana nayo kuanzia mwisho kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nĩ ngũgũcetera kĩgeranio kĩgiĩ ũhoro ũcio. Oneho nĩ wĩharĩirie na ti ũmũthĩ ndĩ tayari ndio thiĩ wĩke revision yaku agakũria ciũria ihana ũũ na nĩguo banga gũgũtesti na kamwe. The Ark of Covenant, what was the content? Nĩkĩ kĩarĩ thĩinĩ kau cokio thaa ici hau thĩinĩ wa kĩrĩa thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa maathani kwaina mĩandĩko maandĩko makĩ maandĩko ma mahiga maandĩko marĩkũ hasa nĩ harĩ handĩkĩtwo maũndũ ũguo tũmaũndũ tũrĩkũ nĩ herĩtwo atĩrĩrĩ namo maandĩko macio nĩguo hatirwo nĩ naigua hatira atario in fine details atĩ maandĩko mamwe no iga hatia nginya mwandĩki wa maandĩko mayo nake ndoĩ mwandĩki nĩ mũndũ wandĩkĩte kana Ngai rĩuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũratwandĩkĩra hau nake ndatwĩrĩte nĩ ũrĩa maugĩte ona mũheani wa kĩrĩa gĩkĩ rĩ aratwĩra atĩ ona maandĩko macio no igo ndatwĩra wakenda ating'ũria na tama ũrĩkũ yali na gĩtambaya gĩa mũtheru dawa nĩ haina gĩtambaya kĩa nĩkĩo gĩatũkanirie ũũ Jesũ eka atĩ ambwo gĩtambaya kĩu gĩatũkanirie Jesũ ambwo nakĩo kĩarĩ hau na tũindo tũngĩ twa thahabu hatiagĩire twa 1 hau twa thahabu kĩngĩ ndagũire harĩ maandĩko macio rauga oneho na ti maandĩko nĩ maathani nĩ maathani the two tablets with the 10 commandments tabotige hanini to hau no gũkorogocana maathani rĩ na ithandũkũ rĩu no wa mbere ithandũkũ rĩa nditarĩ tene biũ aca nĩ indo cia mũciaro ũmwe kuguo maathani nĩ makũrakũrũ gũkĩra ithandũkũ rĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa Musa athire kũrĩa kĩrĩma igũrũ ne maandĩko rĩ aneo maathani rĩ ndagĩũkire akĩmabacania magĩkua acoka igũrũ Ngai ndamwandĩkĩire rĩngĩ nĩ Musa werirwo andĩke hau tũhengere-inĩ ũguo tũhengere nĩ tũhengere rĩ nĩ kĩndũ nona takara gatinangagĩrio nyama chopping board mumĩtaga atĩa na Gĩkũyũ tutimĩtaga ona no kuoya rĩu ũguo mũmĩoyaga rĩ mugage muoya kĩhengere kau nĩko kahengere na ndũkahĩtithanie na hengero kũrĩ hengero na kahengere hengero nayo nĩ hengero nĩ ĩrĩa ĩhingaga mwatũ tauga biũ nona mwatũ wa njũkĩ ũhingagwo na hengero beehive mũromo wa beehive mwatũ kwanja ihũgũ rĩhingagwo na hengero ihũgũ nĩ rĩrĩa rĩa kwea mũtĩ thĩinĩ ũrĩa njũkĩ ciakaga handũ karima ke mũtĩ-inĩ ona thuri nĩ macienjagĩra wenyewe
makeja wakaiga ihugu. That's the traditional beehive. Riu ritagwo ihugu rihingagwo na hengero. O nĩ muromo. Nĩ rĩrĩ muromo. Njuki nacio igoka igekĩra muhura. Riu hagoko hakĩhingara biũ. Onehu. Na kuo kĩrĩa rĩ nacio mandĩko mandĩkirwo kahengere-inĩ. Tablet nĩyo kahenge. Okay. Nĩ gatũ ga kahiga. Mutha nĩwe wandĩkire akĩandĩka athiĩ nĩgetha mandĩko maya maigwo wega rĩ nĩ ambire gũikaikara nĩgetha acoke athondeke kĩndũ gĩtagwo devolution ĩrĩa ateithirio gũthondeka nĩ mamawe ũgwĩtwo Jethro hĩndĩ ĩrĩa amũrehagĩra ihĩ ciake iria atigĩte kũrĩa gũgwĩtwo Haran kama sikosei acitigĩte Harani thutha wacio gucoka kuo muthenda gukwira wero-ini tondu ihĩ ciake itiarĩ nduithie wanyita so ikiruithio hau na ihenya ni mamu wao hau faster mutha akihona ri ihĩ tondu ni ciarua ri igicoka na nyina kana ona irua ri andu agitirĩtĩkĩrĩku ni kuruithio ni mundu ũrĩa ũtagĩrĩire sigicoka kwa mamawe akirehera mutha ri agikora mutha na very big crowd to contain tondu menya andu aria maumite kuria Israeli mari over 1 million they were more than 1 million uguo mutha marumanĩrĩirie ũguo katari andu mari aingi muno muikaikanio utahana uguo hindi ria Jethro okire agikora Jethro agiuka agikora mutha ni arario ni thina wa gukorwo agikinyiria andu aya ndumiriri niwe wamuonirie devolution akimwira mundu umwe arugamirire 10 marugamirire 100 marugamirire 1000 marugamirire 10,000 10,000 irugamirire milioni so you will be able to tell these 10 people ni oritaga magatwarira andu 1,000 mohoro 1,000 mohoro magatwarira aciangi so devolution hau niho yaumire hindi no ri mutha ni endaga kumenya mundu uri ungitongoria no oguo after Joshua ri muthigi wa mundu gwitwo Haruni ri nirio waumirie mahua metagwo Ndothi nindakuganire rugano ruu muthigi ucio naguo ri ukiumanio maita meri ukigwa ithanduku-ini riria ria mathani then kanyungu ka mana maria mariaga kuria gakiigwo hau that was the Ark of Covenant and then it was supposed to be kept in a tabernacle niyo yari na tamoyo urauga wa hekaru niyo hekaru na niho tama watukiire but that is very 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 many years later uguo riu tabernacle ri niho the Ark of Covenant yaigagwo na niho hakoragwo na haria hagukorwo na the key haria hathinjagirwo the sacrifice haria harutagirwo magongona hakoragwo hari oku in the compound ya tabernacle na yakuagwo ni athuri metheretie metagwo the Levites Alawi oneho nikio na ithanduku riu rio kario goka rikaigwo kwa mundu witwa Abinadabu kuma kwa Abinadabu rigaikara Saulu agoka akarigino no muthi ndienda tuharuke rugano rwa Saulu akarigino Saulu agaikara Daudi agatuika muthamaki akarigira kuria thutha wa miaka 20 akaritwara Jerusalemu rigaikara nake muri ugwetwo Solomoni agoka agaka kindu gigwitwo hekaru iyo ikaigwo ithanduku riria mathani riari anda mundu ugwitwo Zadoku wanyita agicoka riu rigagikuo ni mundu ugwitwo Queen of Sheba after Solomoni atuika wiki ri tondu andu ayo othe gutire mundu wari cua ria thirire hari niki giakigiririe Solomoni ni ageririe kurikinyira no niki kiagiririe muingi ugie na uproar ati ithanduku ria mathani hatire matanoka ndeto ici tanoka kuhunja ri the Babylon came and it conquered Israel na magitharia hekaru kuguo ri Babylonians mokari attention ya muingiri igituika diverted kuri bare ria yoka na muingi ucio gutigana thina uria mauma naguo munini na makiagithio muthamaki magitahwo muingi ugitahwo githie bururi ungi utari kingi matakiri muthamaki riu makihotwo they were conquered badly orupio nginya magi kaurejia rugano ruru rwa Danieli na Nebukadnezaru nao ugaga Danieli ati kuringagio irima ria miruthi ni Israel atene kwa mucie no he was under another king ari uthamaki-ini ungi hindi uthamaki wa Israeli ni urugamirio gutire mundu urathamaka Israeli kiria giatumirie Danieli metwo ri nigetha muthamaki uria ri ahote gwatha Israeli so ni abatarire Danieli na muthenya uria Danieli akapshirwo no rio Shadiraka
na Mesheki na Abednego makapchirwo oneho so mari under the same reign Shadraka Mesheki and Abednego na Danieli maikaraga gathingira kamwe mahingĩirwo nĩ mũthamaki ũmwe marĩ rungu rwa ũthamaki ũmwe ũtarĩ wa Kĩisiraeli na ti kũhingĩrwo no na ningĩ nĩ kũhingĩrwo tondu muthamaki ri amoire tondu mari ogi muno they were very bright makioyo makiigwo anda muthamaki mathomithio maundu megie Babyloni na ori mathomithie muthamaki uria agwatha Aisiraeli nikio rona Danieli agithia raicete nginya agikuhiriria muthamaki muno tondu maundu maria motheraga muthamaki ri nimo muthamaki onaga urierwo ni Danieli ekeri ekari uga succeed imundu ici ingi ciothe cia mutara ri uria gwika ri undu ucio ka backfire. That is why he loved Daniel. Na nikio Daniel niwe wari iguru then Shadrach, Meshach and Abednego magoka in the second. Yani mundu gwitwo Daniel ri niwe deputy president wa muhiriga riu wa muhiriga wa muthamaki wa mapio wa mapio niwe wari mutari tigani ati hiera kindi akihanaga uguo ri guti undu muthamaki angiekire Daniel atoi uturario horo wigie riri wigie the king's advisor. Yes. Metal king's hand. The king's hand. Tondu riu gutiakiri munini wa muthamaki. Akoragwo ari o muthamaki. Riu aya ngiothe monekaga tari atari na tiririri ake. So Daniel niwe wari mutiririri wake ri wa muthamaki wa Babyloni. Tondu ari mugi. Rungu rwake hagoka Shadraka na Meshaki na Abednego eno. Oneho. Riu ni wanyita uchatha so riu ri Aisraeli ri riu guku ni thutha mutheri wa mbere ya muthamaki wa thutha wa muthamaki uyu ha riu ni moka maninwo Aisraeli no thamaki wao waharaga na fiu na riu gutiri undu mangika because they are under another king tondu mari rungu rwa thamaki ungi aborugame no gieceni riu gutwira ndeka inya itigaire mbere ya thinacara hwaine unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu Gikoyo oi okuhende toi ndaigua ate ago tiainge muno makoragwo ho nitakenda na igongona riri nirikuruhanitie hindi ra mundu arathahurwo rirakuruhania nginyagia thuri ya maturanguru ni na matathi nguru nyakenyua ndi guku ni okaga ni undu waka to nio mameraga maikare muikare marendwo ni ago atigagite gukiria thuri niguo ni riu nyakenyua nguru nyakenyua ndindira nyakenyua nguru ni okaga ihambwe to nyakenyua nguru akiria tumia akuru mura miaka 78 riu nigetha nyakenyua ndindire haha thi ni kwata gwika uria kwiro nyakenyua nguru tondu ni wakwa na atumia akuru muno marutaga wira ucio ronao ago ni metikiritio riu ri hindi yo igongona riu rirathie na mbere ri ni horauga ni hekuringwo thenge acha ngera rigwe mundu wakana ni igongona ringi erutagwo ni athuri a maturanguru kana imo kana mundu mugo na ria korogwo ri kando muno na maundu macio ragwete ru mamigiro ndagwetaga mundu waringa thenge kana waringithio githathi githathi kia riguru ria thenge na ndi akite mitugo yo arakana kwa muhano he kinyaka tairu gwa thimo eragwo na Gikuyu hinga itikinyaga ithaka ne kuga ugikowe no hinga tuthie tukaga githaka kia mundu gwitwo mwathi ri ne na mwathi ndare na maithoi kana mama muao ne gatumia uguo kana athini matigatha gutwe ngoi manyingi ri maki mari kuona tene andu akoro kuna mena ndane ne ho itahunaga mari uku riu ndigo ikinyanga thima kuguru nganyi hanyihia nigetha ndikamuhe mugunda muneta murwanyina kana mugendi wa ithi kana magurana nake bas riu hingo ni gwiragwo hinga itikinyaga ithaka tondu ni gwika hinga itietekiritio riu ri igithie kuringithia thenge maundu macio ndekire mugaru ri
ithe ndigagĩkana na niĩ ndekire ũcio nĩguo thagu kũnyita na ikĩo ndagwetire mwanake angĩairire mũirĩtu iwakane aringithagio thenga na mwĩrĩ wake na maũndũ tangĩkĩgweta mathingira nĩgetha matũre mamumĩte thutha na rĩu enda gũtherio no mwĩthaga etirwo kana mũnjirũ wa mwĩrĩ ũmwe kana mwĩthaga mũmũ acio nĩo marutaga wĩra ũcio wa gũthereria mũndũ ũyũ mwathani wa igũrũ ka kwĩ mwĩthaga mũigũ ni tondũ mwĩthaga mũmũ rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wa nyina arĩ mwĩthaga nake ithe no mwĩthaga rĩu magagĩcoka rĩu magĩkorwo aciarĩtwo nĩ ethaga agacoka akaingĩra magongona-inĩ ma Gĩkũyũ agakunũrwo nĩ mũndũ mũgo ũcio nĩwe mwĩthaga mũmũ tondũ mwĩthaga nowe wĩtĩkĩrĩtio kũingĩra hau ũmũ-inĩ ũcio no mũnjirũ rĩ eragwo nĩ wa mwĩrĩ ũmwe ona methaga marĩ o kwa mwĩrĩ ũmwe tondũ kũrĩ mwĩthaga warĩ mũnjirũ agĩciarwo nĩ ethaga agĩkinya makinya methaga atuĩkaga nĩ wa mwĩrĩ ũmwe no ti mũmwe ta mwĩthaga nyina imĩte wĩthaga-inĩ na akahika gwethaga ũyũ nĩ mwĩthaga angĩcoka aingĩre makinya-inĩ ma Ũgĩkũyũ na akunũrwo nĩ mũndũ mũgo kana athuri a matura nguru ũyũ nĩ mwĩthaga mũmũ acio nĩo mokaga gũtheria andũ rĩkateo mũndũ ũraganĩte mũndũ wĩna kĩrumi kana mũndũ umanĩtwo nĩ mĩgambo mĩũru thutha kana mũndũ tarĩ andũ rĩkaitemenga marigũ kana igatemenga ng'ombe kana mũndũ ũrekire kĩũru mũno matahĩkagio nĩ mwĩthaga mũmũ na nĩ ikinya rĩritũ na indo nĩ ta ciathiragĩra kũu nĩkĩo igua mwĩthaga atongaga no tukũ ona gũtuĩka nĩ indo akoraga cimwetereire haha nja agĩthaithwo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake studio cia Inooro FM ingĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ Kamwĩcha Buno kĩroro ma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ ũcio nĩguo ũndũire witũ na igua mwĩthaga atongaga na ũtukũ ũhoro mũnene mae nĩ ũyũ ũrĩa atongaga abana atwebe tũigue matemo twamũkĩre matemo maya nĩ ma thinacara niĩ njĩtagwo Njũgũna Wairimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening thinacara hwaĩ-inĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro hwaĩ-inĩ maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera tabarĩra iria ithiĩte na mbere gũkinyanĩrio matũra-inĩ makĩarĩria atongoria matũra a kĩama kĩa UDA mũcemanio ũrĩa uma mwena wa Gathage Gatũndũ ya mũhuro ambunge amaugĩte thirikari no ĩrĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũu matũra-inĩ. Nĩ mwandĩki Twerũ wa Mwangi ũrĩ na riboti ĩno. Gĩikaro-inĩ na atongoria a kĩama kĩa UDA matũra-inĩ hamwe na mũingĩ ambunge kuma Kiambu maugĩte matirenyenya maume thirikari-inĩ rĩrĩ thirikari yanjĩtie gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ ĩgĩthurwo ta ũrĩa Gigi Kagombe ũrĩa nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro aratarĩria. Ya kuma Mũndoro gũthiĩ Kĩnarĩ nĩ gwĩkĩrwo rami. Atena tikuiganu atena atanekirwo ikwambĩrĩria bara ya Mũnyũ-inĩ kwambata flyover atena gũtikuiganu ati mũthenya wa mweri 15 contractor nĩ agacoka kuma harĩa wa Ngũi ambate athiĩ gĩthiũrũrũke ũguo oke nginya umĩre Ceke-inĩ. Ambunge Mbũrũ Kahangara wa Rari na Njũgũna Kawanjiko wa Kĩamba maugĩte mangĩhutatĩra thirikari mũingĩ wa Kiambu nĩguo ũkwaga mweke wa kũgunĩka na magoti marĩa makoretwo makĩrengwo. Nĩ mũrutire igoti wagũra kamutu watinio mwena kahũa watinio wa macani watinio uguo maundu macio mothe mbeca yaku we no gũtuĩke atĩ mbeca ĩyo yarĩkia gwĩkĩrwo kĩondo ĩkĩgaywo we ndũrĩ ho. Nĩgĩtũmaga tũkwamĩre thirikari nĩ maendeleo ndakora H-Young na haha ũguo ng'ang'anĩte akĩng'ang'ana na bara nĩguo tuo mũrenda bara ĩyo yakĩrwo rami githĩ ndĩahĩtũka na maũndũ macio mageka atĩa magathiĩ na mbere. Anne wa Mũratha na Alice Ng'ang'a makiuga atĩ mĩtaratara ya kwarahũra waki wa bara ciothe iria cikoretwo cikuamĩte rĩu nĩ wambĩkĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kĩrĩa kĩrombirwo. Harĩa tũkinyĩte ndĩraiguire andũ makiuga atĩrĩ
riri gwakirwo barari akiri kihoto gitu korwo ni kihoto kianyu gutingire handu he bara ya tiri gatundu tondu muikarite no thamaki miaka 25 South Ewika irongereirwo kilomita 100 nigetha barabara icio ciothe ciambe ciuke cicokereirio rami. Gukiri uguo maugite ona mubango wa kwaura muingi murigo munene wa magoti riri namba ya Kenya makoretwo makomeirwo ni magoti ni wambikitwo. Ndiraiguire ira thirikari ikiuga ati no ndu uguo andu mahinyirikite arame na mapato manini mundu wina mushara wa kuma 30 gucoka nathi ndegucoka kuriha igoti makofi kwa serikali. Shesheni ya Kwina Inoro FM kuma Gathaga Gatundu ya muhuro ni njitagwo Wero wa Mwangi. Na watongoria aria maranyotera iturwa ngurani kaunti-ini ya Nyandarua na tigiti wa kiama kia DCP ni moritie maofitha borithi makamahe ugiteri wa kuigana muthe wa kiumia riria mutongoria wa kiama kiu Rigathi wa Gachagua agakorwo agithoma kanitha-ini umwe mwena wa Njabini. Thutha igongona riu Gachagua atanyitwo gukariria muingi matauni-ini ngurani mwena wa Kinangofu toria Simon Nguri aratariria. Giikaro-ini na andiki ya mohoro mwena wa injinia atongoria acio maugite matingienda kuona tharikira ta iria ciiriga gutungio Rigathi wa Gachagua hamwe na etikia kanitha-ini wa ACK witima uthaya. Tuurie borithi tondu makoretwo magithoga micemanio ya mugatheri Rigathi wa Gachagua tumere maundu ni meri either moke matuteithie kuiga thayo kana mako ni mekuru mugututeithia kuiga thayo maikare mucii no tore kanitha heo gitio. Athiriti ya Gachagua ni makomithitie cieko cia gutharikira ateti ya mung'ethaniro guku makiuga thirikari ya Kenya Kwanza irahuthira honge cia ugiteri kiuteti. Njuge ni twakorwo na mucemanio mwega na ni twaririria uria tugukorwo tugikira kiama gitu hinya andu aingi guku Nyandarua ni kiama kia DCP na ni twakiaria uria tugukorwo tukilaunch chapters cia tumia chapters cia mbeu njithi ni tondu kiama giki kia DCP andu ni makiendete na ni tugukorwo na programs nyingi. Oho maugite kuri na kihoto kia muteti o wothe gwikuruhania na mwaho wa kiuteti uria arona niguo wena cioneki ta iria angienda gutari gutungio mikana ona kona kunyamario ni ang'etheri yake. Ithuĩ tuhana ta mbeu njithi andu a Kinangofu ithuĩ tutirutaga mbara na tutiri uthu na mundu no ni twikugitira aciari itu tondu uguo niguo kuri. Tumwire guku Bwana Ruto muno muno guku Kinangofu kanitha nyingi ciakitwo ni arimi na thithino na yao ku kanitha ni ithuĩ twiyakĩire na ikorwo raigua ati no wende wikia tiga gasi no wikire iria wakire tutia ithuĩ na matua maitu magi uteti ara maguthurire na wendo muingi no hindi ni yakinyire tugitiganwo nawe. Maugite mari na mwihoko ithurano cia wamurani cia kiama kia DCP ni cigakorwo cigitabanio na njira ya waragania. Ni tuiguithania hari kiumia kimwe kana igiri kiama gitu ni gikwanjiriria uhoro wa kwandikithia a member a kiama nigetha tugie na party register itu ya guku Nyandarua andu meyandikithie nigetha makorwo mari members a kiama gitu nigetha tugithie mbere tugithie guthura grassroots leaders aria megũkorwo magitongoria kiama tugithie guthura aria megũkorwo magitongoria level ya constituency tugithie na mbere guthura aria megũkorwo mari officials a kiama county tugikorwo twina party register iria tukahuthira nigetha tuteithie gugithura andu acio na most specifically o tugithie na mbere meharĩria-inĩ ma gugakorwo twina wamũrania kana area citagwo nomination cina waragania. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Na muingi wa itura ria Gatarwa gicigo-ini kia Mwea Kirinyaga kaunti maraikara na wagagu thutha wa gutharikirwo ni ngui cia kurura iria irathire ruru na gutharikira mahiu na ciana. Aikari matongoretio ni Stephen Wachira, Barnabas Mwathe na Priscilla Wangeci maugite riu nginya aciari maraumagaria ciana ciao igithie thukuru niguo matikae gutharikirwo. Mwathe augite mburi yake rokire gutharikirwo na kurio umuthi rucini. Nake Wangeci augite oretwo ni mburi igiri kuria ningi marahuthira mbeca nyingi guthecwo cindano na nigetha matikae kurwara. Riu marenda maobitha ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ maingire na mahĩtane nacio itanarehe hathara makiria. Eka igiri niko ndithagĩria mburi ciakwa. Riu ndirokire ndirobora mburi ngethi kubingurira mburi tondu bingura na sabi ngacoka ngauma cikanumirira. Riu ndobora mburi ndironire iria ciuma tondu ci iria ni ciganona ndirona thenge itirouma ira ino tumita DCI. Riu ndona DCI ndarouma ndaruthiria ndirona atiriri ikomete kuria na itirokira guthi kurora ndirakora nyama irito ni ngui na ndirona ngui ta igiri uguo ciathi uguo igiri. Ndacoka ndaria raisi ndirero ni mutumia ungi wari uguo aranjira atiriri we kungite ciuma ku nyingi muno ona ndirari na ciakwa mburi na ni irarikire igiri
na nengite irathie nyingi nginya utuku ndungiuma nja ni undu wacio ngeria andu muno nginya utuku irararikirira ni gukoretwo na thina wa ngui andu makoretwo makireport ati ngui ni ikoretwo ikiria mburi kuria tucau na kuria twana tugithi thukuru na muno twana tunini tariu kwina mundu arokite akanjira ni ngui yacemanire nayo ona ndaramenyete rumite naku iramuruma na aragithi thibitari na ni aragithondekirwo riu ni mwega Mange maingĩ na njĩra gwithirana nĩ wona cihanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Shua. Round 3. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria. Mwandiki mukuru ministry-ini ya maundu ma nja wa bũrũri Ndagĩtarĩ Roselyn Njogu nĩorĩtie Akenya arĩa maretha wĩra nja wa bũrũri kũhũthĩra agent irĩa mandĩkithĩtio rungu rwa thirikari. Augĩte kũhĩtũkĩra njĩra ĩno nĩyo ĩgũteithia kũng'ethanĩra na andũ arĩa matwara andũ nja wa bũrũri na magathiĩ kũherithio. Ndagĩtarĩ Njogu augĩte thirikari hamwe na honge cia andũ kĩũmbe nĩgũtigĩrĩra nĩ mareheria agent irĩa matandĩkithĩtio ita njĩra ya kũrũnga mũtaratara wa thirikari wa kazi majuu. Mwandĩki mũkaru ũyũ arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũria mathomo ma rũthiomi rwa Kĩnjerũmani thĩinĩ wa Meru University of Science and Technology ũrĩa nĩguo wa kerĩ kũheana mathomo macio thutha wa Tom Mboya University. Mathomo macio matanyĩtwo kũhũra njeki andũ arĩa marenda kũruta wĩra thĩinĩ wa mabũrũri marĩa maragia Kĩnjerũmani. Ngorono ya wonjoria. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga Mĩrĩ Maingĩ nĩokĩrĩire atongoria arĩa makoretwo makĩrĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea ona matakinyĩte mwena ũcio. Maingĩ augĩte amwe ya atongoria acio matitaũkĩirwo nĩ mathĩna marĩa arĩmi a mũcere mwena wa Mwea marahĩtũkĩra. Augĩte atongoria acio matiramenya ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na wendia mũcere na mabatiĩ gũtiga ũkungia ũteti thĩinĩ wa ũrĩmi na wendia wa mũcere. Rĩu aya marauga kuna mũcere matiramenya nĩ ũrĩkũ na matiroria matiũĩ na matiroria meciragia atĩ o mathiĩ TV-inĩ kuga mũcere wa Mwea wĩiyũrĩte thito nĩ matuĩka popular na nĩ mekũthurwo. Tiganai na ũboro wa mũcere wa Mwea. Ndeto cia Mwea nĩ njũĩ na mũkanjũragia ũboro wa ndeto wa Mwea cia Mwea nĩkĩ tondũ rĩrĩa mũndũ augire mũcere witũ wa Bisori wĩiyũrĩte thito okorwo tũkwendagia na bei ya 200 ũmenye customer ekuga mũiyũrĩtie mũcere thito ũnyenderie na 150 koguo nĩ bei ya mũcere witũ makoragwo makĩthũkia matekũmenya ndiũ kana nĩ moi kana matiũĩ no ndamwĩra inyuĩ tiganai na Mwea na mũtigane na mũcere wa Mwea na Mwea una MP. Na macio moto ũkuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Thukuru wa kothi cia moko wa gĩbũrũri wa Nyeri National Polytechnic nĩ ũragwĩtĩra kĩgomano gĩa gatatũ kĩa International Research Science and Innovation Conference and Skills Expo kĩrĩa gĩkahanĩka tarĩki 4 nginya tarĩki 6 mweri ũyũ kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũcio. Marĩa merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa thikũ ici 3 nĩ hamwe na kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ makĩria ma 1000, monanio na ũthundũri ũrĩa arutwo mathundũrĩte hamwe na ũthundũri kuma kũrĩ ene iganda. Oho mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ũgĩ wa kothi cia moko ni makegwatĩra mweke wa kuona mawĩra nja wa bũrũri, mawĩra ta carpentry, masonry, plumbing, welding, nursing, caregiver na mangĩ maingĩ. Gatũrũ ka ũhoro ũyũ nĩ macindano 32 ma ũtaaramu wa kothi cia moko. Wĩkinyie wĩyonere na ũhĩge. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria geithika muthenya ũmũthĩ nĩ mweri 4 February 2026 na kũringana na rũhonge rwa WHO kana World Health Organization oro mũthĩ wa mweri 4 nĩ tũkoragwo tũkĩrũmbũiya mũthĩ wa cancer. Ũguo nĩ kuga World Cancer Day na theme ya mwaka ũyũ ĩrauga United by Unique kana kuga atĩrĩrĩ tũnyitithanĩtio nĩ o mũndũ oro mwanya wake. Nĩ kuga
arauga atia ati thiini wa murimu uyu wa cancer andu mena itengo nyingi cia cancer indi ro mundu hitaringi na murimu wake umwe ena cancer ya nda uri ungi na cancer ya ngoro uri ungi na cancer ya higo uri ungi na cancer ya prostate na gukiri uguo tondu athuri nio makoragwo mahana ta mekeheri-ini muno muthi wa muthi nikio tukwenda kumarumbuya na njira ya kurora uhoro wigie prostate cancer na Dr. Martin Kuria uhoro wigie diagnosis kana uria maroragwo na guthuthurio urundumwe na murigitire wa prostate cancer oro tukimetaga tumeri atiriri athuri itikirai kwiharia na mumire nigetha muroro uhoro wigie prostate tene kana prostate cancer na githimi kia PSA tene nigetha murimu wanyitika tene wambiririe kurigitwo tene. Daktari nigwenda ukugeithia Wambui na ngeithie muthikiririe witu wa Inoro FM na ndĩmũkaribishe thĩinĩ wa gĩbindi kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tukiruta ũhoro wa prostate cancer kana cancer ya mũthiori. Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩciria ũhoro wa mĩrigitĩre ya cancer ya mũthiori. Mahinda marĩa mũndũ akorwo na dalili cia mũrimũ wa prostate cancer na akorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ, mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ ũngĩhota kũrigitĩka wega korwo mũndũ no akorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ mahinda marĩa magĩrĩire. Da kwĩ njĩra iria tũhũthagĩra gũkorwo tũgĩthima nĩguo tũmenye kana mũndũ ena prostate cancer. Nĩ kũrĩ gĩthimi gĩa thakame na nĩ kũrĩ gĩthimi kĩa mbica twĩtaga ultrasound na nĩyo transrectal ultrasound nĩguo tũhote kuona kĩga kĩu gĩtagwo prostate kana kina mũrimũ ũcio wa cancer. Na mahinda marĩa kĩngĩonekana gĩ kĩnene nĩ kũrĩ test ingĩtagwo biopsy ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩkwo thĩinĩ wa lab nĩguo mũndũ ũcio ahote kũmenyekana na maki kana nĩ prostate cancer enayo. No njĩra cia kũrigita mũndũ ũrĩa ũmenyekete atĩ ena prostate cancer nĩ njĩra ithatũ. Aitha nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga surgery na nĩyo gũthĩnjwo. Mahinda marĩa prostate ĩngĩkorwo mũthiori wakorwo wĩna cancer mũno makĩria stage ya gatatũ kana stage ya kana, mũndũ ũcio nĩ abataraga gũkorwo agĩkwo surgery. No ndagĩtarĩ ũrĩa ũrakorwo agĩthima rwaru nĩwe wonaga kana hena bata wa gũkorwo mũndũ ũyũ agĩthĩnjwo nĩguo kĩga kĩu gĩkoretwo kĩnenehete gĩkorwo gĩkĩrutwo. Njĩra ya kerĩ nĩ kĩndũ twĩtaga radiotherapy, na radiotherapy nĩ mwĩrĩ kana kĩga kĩu kĩna cancer gũkorwo gĩkĩ-exposewo kwĩ indo twĩtaga radioactive rays cikoragwo cikĩrutwo nĩ macini ya mwanya nĩguo rays icio cikorwo cikĩhota kũraga cells icio cia cancer. Njĩra ya gatatũ nĩ kĩndũ twĩtaga chemotherapy na nĩyo kũheo ndawa aitha cia kũnyua na kanua kana cia gwĩkĩrwo mĩkiha-inĩ ya thakame nĩguo ndawa icio cikorwo cikĩũraga cancer cells iria ciĩ thĩinĩ wa mũthiori. Na thikũ ici nĩ kũrĩ njĩra ingĩ ta hormone therapy iria ciũkaga na njĩra ya ndawa cia kũnyua iria citeithagĩrĩria andũ especially thĩinĩ wa stages ya mbere na ya kerĩ ya prostate cancer nĩ gũteithĩrĩria kĩga kĩu gĩtigakorwo gĩkĩimba kana kũneneha makĩria. Nĩ harĩ bata mũndũrũme o wothe ũkinyĩtie mĩaka 40 gũthiĩ na mbere gũikaraga agĩkaga screening kana gũthiaga thibitarĩ agakorwo akĩrorwo na gĩthimo kuona kana no akorwo ena prostate cancer. Nĩ gũkorwo andũ aingĩ mangĩeterera dalili cia mũrimũ ũcio, dalili icio nĩ ciũkaga thĩinĩ wa stage ya gatatũ kana stage ya kana hĩndĩ ĩrĩa hakoragwo hena hinya mũno gũkorwo ũkĩrigita mũrimũ wa prostate cancer. No mahinda marĩa yamenyekana tene nĩ ĩkoragwo ĩkĩhota kũrigitĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ harĩ bata tũririkanie andũ nĩ kũrĩ mawĩtĩkio matagĩrĩire makoniĩ mũrimũ wa prostate cancer, na prostate cancer ndĩgwatanagio kuma kwĩ mũndũ ũmwe nginya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo ndũngĩhota gũkorwo ũkĩgwatia mũndũ mũrimũ wa prostate cancer nĩ gũkorwo cancer ndĩgwatanagio. Na ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ prostate cancer no ĩrigitwo na ĩkorwo ĩkĩhonwo biũ. Kĩrĩa gĩ bata nĩ ĩkorwo ĩkĩmenyekana tene na mũndũ gũkorwo agĩtwarwo thibitarĩ nĩguo anjie kũrigitwo mahinda marĩa magĩrĩire. Nĩ gĩaku no waigua atĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ World Cancer Day na tũrauga atĩrĩrĩ theme ya mwaka ũyũ tũhetwo nĩ WHO United by Unique. Athuri ĩtĩkĩrai kwaga gũkira rĩngĩ, umirai nona nginya mũtumia we no ũtindĩkage mũthe ũkamwĩra nĩ tũthiĩ ũkarorwo. Tondũ rĩmwe nĩ mugaga atĩ hita rĩngĩ gĩthimi gĩkĩ gĩa PSA nĩ uncomfortable kana gĩtikoragwo gĩgĩũka wega mũno. Ngwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ mũrigitĩre mũhũthũ, ona ningĩ rĩ githĩ ti kabathoni no cokio hone. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ngũririkanie atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. God do you well, bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.
aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gikido othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. DJ Mac George in the mix. Rugama kwaririe nini wame ule muthamaki biye kwatete itikasonoka ni uthaka waku ngauga kinya koro wetekera gwithanio nani kwaria makairitu nie ndigike ndongi uthaka to ingimanja githaki ngunaga ngariri matakage wihugure ujire kiugo kimwe ningikene na ngoro iganire tarorona matane mangarire Nidea hoda kota kiguana Jemo wa Justice Jama wangu Ukawaririo ewani Wairimu ruga muthikerie Orenyora ngaigua taigiguruka Koro wanye ndadirio ndingirega Ona githii-inĩ niĩ ndĩthiaga Koro wetekĩra niĩ no kwĩte baby Auti ndĩ gũtwarago mũthenya Ngũgũbuata nginya ũrĩnjĩtĩkĩra Ngunie wendo tarĩ wondio nĩ ũngĩ Wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe Niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre Tarorona mata nĩ mang'arire Nĩ ndĩrabotha ko takĩiguaga Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Salimika sana Unyorokete kunyoroka dia Roraga swile kurukana wega Kotagitekira kure kabisa Takinya nyumba nyone tatwe hamwe Ngũigua kĩgĩmbĩ nĩguo rĩarire Kotakĩigua thama ũthikĩrĩrie Ndũkĩhena bada kinya kwarĩrie Tae ngoro yaku wone ndũkerira Wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe Niĩ ngĩkene na ngoro iganĩire Tarorona mata nĩ mang'arire Nĩ ndĩrabotha kotakĩiguaga Ndanire tũrĩ o ithuiki mwendwa Rĩrĩa twarĩ anini twĩ cukuru Tũtekũmenya nĩkĩ gĩatuohithania Tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe Twanena twamenya nĩ wendo Tũkĩhĩta nĩ tũkahikania Thakame citũ na cikĩiguana Irio kĩingĩrira thĩtigawe Nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa Thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro Ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie Nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Rĩrĩa twĩnawe mwendwa ngũgwete moko Ndakũrora wega nĩ nyonaga Akamenya wombirwo nĩ tondũ wakwa Koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa kanja Ndarora maitho maku makeki wega Na tũmagego twaku twairiria Ndahoya mũno ngoro-inĩ yakwa Ndũkanage no ngĩũndigirike Nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa Thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro Ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie Nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria DJ Mac George in the mix.
Undanda dinda danda ukimenya ndanda tiwe wa mbere kana wa mwisho reke ngoyoro inche twekaga fiti gatweka mita mitongi nyama iroreke ngoyoro mitongi nyama iroreke ngoyoro Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macjordy Saperi musanganga keri Kona wa maisha mundo twekana giango na irema Nalelea mwago mana Mukagea na kereko Yagotorania maisha yone ngoreke ngoyoro Yagotorania maisha yone ngoreke ngoyoro Nayo ngwayone okereko Ngweria ile pata Ala tangi unekati ni wanirete ozemi Nama maidha marongo Eiria leo lepata Ala tangi unekati ni wanirete ozemi Onaramo wa ibaka Nani kudengu onye vira Unyo igiri nyone jira Nani mwingine maguru Kati nyanja na dhamara Wanjirwa mbireria kwara Mundu wako akunda ruru No twire matage dhuri Iye ande angogwa Na kiroko ngainekerera Ahia wegote kumita Ona twanyua no egothira Ona nguigua tetahite Nande kunyua tuhia twiri Ikirira ruhia ruiru Engeitha no cia kwanjiru Mundu wakwa kunda ruru No twire matage dhuri Iye ande angogwa Na kiroko ngainekerera Iari ukine ukuriire Wambiriria kuina thenge Anganya maire aturiire Igiretie ngai na thenge Kai uye nanie ndengea Ina igana ritaria Mundu wakwa kunda ruru No twire matage dhuri Iye ande angogwa Na kiroko ngainekerera Inoro's finest, DJ Macjordy Saperi. Mosere, mambasi mati, ona mosere, wambisori, todike mbembe, takobikie, veransi suane wendo, dire nigueto, wana ware gatodi, lengua ya movendo, wanda dayamo kurukudu, dogato mendeke, wanda Inoro's finest, DJ Macjordy Saperi. Todiguito muea, takobikie, ureage mosere, mambasi mati, ona mosere, wambisori, todike mbembe, takobikie. You never knew what you got till it's gone, what you got till it's gone away. You never knew. Nani mwingine wewe? What you got till it's gone, what you got till it's gone away. Yeah. You quarrel, you fight. Now she's gone out of your life. Another man's gonna squeeze her in his arms. Another man giving her all his time. No, you all alone, no second chance. Oh, would I, should I, could I? Some boy don't know how to treat a lady. It's too late, she move on to something better. You know
stand a chance, no if but no maybe. Instead of fuss, instead of cuss, instead of beat her halfway. With roses you fit greet her. She works so hard to make few ends meet, but you lie or you cheat. You never knew. You never knew. Ooh, yeah. What you got till it's gone, what you got till it's gone away. You never knew. You never knew. Ooh. What you got till it's gone, what you got till it's gone away. Them still want more. DJ Mac George in the mix. The more them get it, the more them want. Lord knows. Some will even try to take his brother's life, yes, just to achieve a bit. Oh, talking about hard drugs, yeah. It's gonna let of them search the floor. Talking about hard drugs. More them get it, still want more. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Bwana, the more them get it. The more them want it. Kikirari horo akio. Ni diranyite de igwo them. Mariga atiriri. The more them get it, the more they want it. Oh, the more they get it, the more they want it. The more they want it. I'm talking about hard drugs. Oh yes. Wasikia maneno? Na DJ Mac George. DJ Mac George asema vipi? Musowa pele. Niwe yoshio, ole na mutukani yoshio. Yoshio na mchanganyiko. Niwe tuwekile nake show Monday. Mudanya wa Monday. Yes. Show nake. Na gekemuria kana ni ali aigatithio ni kiria. Nege. Ni nyamu. By the way ni uri aigatithio ni nyamu yothe. Tauga wega. Kuigatithio guo ni nyamu. O gutengerio. Gutengerio kana kuigatithio. Rugigatithia. Kuigatithio. Kuigatithia ke gutwara ku. Gutengerio. Ni kuigatithio kana gutengerio. Okay, kindu ta irimu ri ni gugutengeria kana ni gukuigatithia. Gukuigatithia ithio tutauraga atiriri andu rugongo ruru. Ati kuigatithia ni kwira mundu ucio riri athie ta tungikorwo tuikarite thi hana we ri o tuke tukorwo hana Benjamin ri atwire tume ri tungiuga atiriri twaingatwo ni Benjamin kana twaingatithio ni Benjamin anyita ni gukuruta from one place mundu ucio na itanya ria gukuhamurithia no kuingata kuria we urauga ri ni gu chase gutengeria na intentions hihi cia kuria kuhura kugutharikira kuguthura ona kuguthura ndurauga uru no gutengeria. Okay, ni uri waguthurwo ni nyamu. Ni ndiraguthurwo ni nyamu iriku ale kiandari au haitwo hau kiandari muthuri ungita wa aduta ari matuko macio ri ari na magui maria me maguya maingi nimwe maria me maguya maingi nya kimutingo gitungu na gitiro na ndiororage iguru uigaga ukomete kina mazuire maingi ri magui mauri hau ni hari ikorofia ikorofia kiu gya kogi kinene, it is still big tikakiri oho but hari gikorofia kiari hakuwe faraine na tumeanya ona hii hadu hatunganite ikorofia na tumeanya ri na ciana cia thukuru ri you can only imagine ati ni hari gya kihitahitano gya gutua makorofia kana kungania mathi nimo mari interest itu to ni magwaga makeruha na ihenya bali tigo muthiru jo wa iyu kana itomaruma riu ri tugithie nie na mburu na richa tumite thukuru agati twike yuguei
wazee tacuthia ikai mwe mũrigo ũrĩa ũgwĩte tũracuthia no mwe nĩ mũkanyakanye nĩ tunyoni koguo nĩ ũkũhiũha kũraipeni kau nĩ catalyst nĩ kanyakanyo nĩ catalyst gĩtagwo gĩthegenywa catalyst na kuonania rĩtirĩ kũraihu na kuonania rĩtirĩ kũraya riu maigima nĩ ikũrũ no tirĩru aneho nyoni citithecaga matunda matarĩ makũrũ rĩu tacuthia imani mĩthee kũrĩa muone mũrigo hau heranagwo ũrĩa ũgwĩte ũitũ ũrĩa ũitũ ũngĩ twerana tũtiamenyaga nĩ mũndũ ũrakaĩra atĩrĩ ũitũ ũrĩa tũngĩ ũgakĩnja rĩu tũmaĩ twĩ ngurunga rĩu ithuĩ twaiguaga atĩrĩ ũitũ ũrĩa rĩu tweranaga atĩrĩ ori ũitũ mani ũitũ ũrĩa tarora ũitũ tarora kahena ũitũ ithuĩ tũgũkĩra na ikia imwe ithe muone ũitũ tũgĩke ũguo tũtonyere kamwanya twatonyera kamwanya gaka kamwe tũitũnganie mũrigo na tũcoke tũnganie mũrigo na tũcoke successfully tukĩingĩra na tukĩũngania mũrigo mũnini tuongania mũrigo mũnini rĩ Richi akiuga atĩrĩrĩ twĩngĩaga atĩrĩrĩ tuthiĩ mũtĩ igũrũ tutue mũrigo mũnini tukĩonganĩrĩrie tondũ rĩrĩ haha ona tũgũkĩgayana ki haha nĩkĩ kĩho gĩa kũgaya Richi akĩhaica mũtĩ igũrũ tukĩigua o toro hau mũrũri agĩthiĩ aumĩire mwanya naniĩ gĩthiĩ ndeng'erete kĩgambĩra mwanya Richi agĩtigwo harĩa mũtĩ igũrũ rĩu already harĩa niĩ ndoka gũkungumĩra rĩ ũrĩa ũngĩ akungumũkĩte na akarũgama rĩ obviously makinya maigana na mbere yakwa ona twakinya gũtitimũka ndaiguaga rĩrĩ ona ha ng'ong'o ndaiguaga ngĩhutahutio guo ngaigua ngĩhutahutio haha ũguo na ngaigua atĩrĩrĩ nĩ ndĩraminjũkĩrwo nĩ rũta nona gũthiĩ kwĩhũgũra haigana ũũ ndonire magego mararĩa no handa gabu ndathandire gabu ndagĩka ta 20 ona mwene mũrigo rĩ agĩũka kũnjĩtĩka rĩu gũgĩtengerio ndĩ mũti nginya ndũrũme niĩ kĩrĩa kĩanandengeria nĩ gacaũ na ti kahũre gacaũ gaitũ karĩ very notorious getagwo kanini nĩ kongaga mũndũ o ũguo tondũ rĩrĩ kĩama nĩ agiririe gacaũ kau keyongere na kĩama nĩ pro wa kuonia tũcaũ kũnyua iria rĩa kĩrĩa ona kũnyuĩra iria kabeceninĩ kana gathaburia-inĩ ya mũndũ andunga gatwara ũguo iria-inĩ rĩu kĩama rĩrĩ he kaũndũ rinda gatwara ũguo iria-inĩ tũgacomoka tũmĩthia na ũgakuonga mĩthia ĩyo ũkarikarikia rĩu gacaũ gaitũ rĩ gacaũ gaitũ karĩ karitu geciragia atĩ gatiamenyaga iria rĩ nĩ kũrehwo rĩrehirwo rĩu konaga twara wona waikia rĩ gagoka kuonga twara ũkarinda twara iria-inĩ ũgacoka ũgagacomorera rĩu gakambia kuonga na nĩ konge gakinya gakaruta rũta rĩu kongete rĩ ũgakagucĩria rĩu anga gatiarĩ kogi nĩ gaikarire mũno gagĩkanyita ati ĩno ya kuonga rĩu nginya karĩo kanene rĩ no ũrĩgekĩrĩra kĩ twara rĩu na tũcaũ twĩciragia atĩrĩrĩ twara nĩtuo twene iria ti iria rĩu karona hau na maitho na nĩ kararĩona kangĩaga twara gatingĩrĩonga na mũndũ he kaũndũ aikaraga rĩrĩ ũkĩrĩkoroga gapereti tikarike no menye cingĩrika gakore pereti harĩa nĩ kagĩa na temptation ya gũtanuka no gakũrũme gakũhihinye na kĩng'uru kĩu rĩu kĩama rĩ nĩ akĩũĩ kĩama nĩ atuonete ũrĩa gagĩkaga atĩa tondũ nake nĩ arĩgĩthiĩ buroti na kũu na nĩ arĩgĩciarĩrwo rĩu ithuĩ ati ĩyo twarĩ nayo na maina gacaũ gaitũ gagĩikara
gata ikamenya kunyua mai so ginya mai tugituika tulikongithagia ki nakiara gagikinya handu gakiona biu ithuĩ turutaga iria rĩrĩkũ muthuri gacau kaumire na kũu rũĩ rũna na harĩa haitũ kĩanda harĩa harĩ majani ndunire harĩa tũtemete gacĩra ka majani gacau kaumire hau gakĩnyona rĩu haha ũguo kĩoro-inĩ gakĩoya mũting'o ĩ igũrũ gaka gũka gũgĩtagwo kukuru kaka one adiareragwo back badua gokire kukuru kakara gacauka nginyita njĩra ya kahũa-inĩ ngĩambata ngĩthiĩ gathire kũnũndwo harĩa hagathanga ngĩona gaka nĩ gakũnginyanga nĩ gathiĩ na control rĩu ya magũrũ nkoire kazi yako nĩ gwetha arĩa kangĩonga rĩu rĩngĩ rĩu niĩ ndagwa tukaretha ũgagĩetha harĩa kongaga gagĩetha bahati hau rĩ nĩho harĩ ng'ombe ciohagwo hau na iheagwo maĩ na gathaburia ngĩkururia gathaburia ngĩikia twara gakĩhorera menya ndikera mũndũ nĩ karaingata rĩu rĩ iye itarĩ citũ rĩ na nĩkĩenda rĩrĩ nĩ ndagwo mena gathaburia kaũndũ tokongo nĩ karingagwo harũndũ gagũtunyaga harũndũ na tokũringana mbere ũũ nĩ harĩ ũndũ kagucagio na kĩreru gakamĩreha ngingo-inĩ karĩ macũire kĩrĩa gũkũ amũmenye gacau mũthenya ũcio gaciarwo gakorwo kahana karebi harũndũ gatũgũgaga rĩu ihĩ citarĩ citũ rĩ ndikĩigana gwĩciĩra gacau gaka rĩ gateng'eragia mũndũ gethe kĩndũ kangĩo rĩu ndakanyitagĩra haha mwena ngera kĩhĩ atĩrĩ ngũrĩkithie gacau andũ ndĩkithie ngakĩra uga ng'we gĩkauga ng'we ngakĩra gĩkatwara ũũ gĩgeka ngakarekia iria ciana hamba mĩtĩ citikarĩo nĩ gacau rakenge ngũrĩkithie gacau ndũndĩkithie ndũicio gatirĩana ndũndĩkithie uga ng'we sauga ng'we rĩu gĩkatwara ũũ ngakonia waciria gagũgũtwara ta mita magana merĩ mũtarĩ mũratigana ageithio nĩ Njeri wa Gathuri Njeri wa Gathuri agua ngũgeithie mũno ekũrĩa gwĩtagwo Dubs nĩ Duberi nĩ Dubai Dubai nĩ Dubai njĩra ngũgeithie mũno kuma Dubai na koguo mũgeithĩria andũ akũrĩa gwĩtagwo Ndeia Ndeia nĩ kũndũ kũmenya hihi Ndeia nĩ itũra ngũmenya wega oneho ambĩra ngũkethie ndaketheka atĩrĩrĩ mũthenya wa rũciũ rĩ twĩna mathiko ma baba wa Werũ wa Umoja Werũ wa Umoja serious wa harĩa Limuru no ningĩ ũrawahurũkire iri gũtirahurũkĩtwo rĩngĩ nĩ pole sana ũrahurũkĩte nĩ baba wao nĩwe ũgathikwo rũciũ aitha ati hĩndĩ ĩngĩ watĩte wĩra ũgathiĩ mathiko aca ndarĩ maũmboleci ndarĩ maũmboleci baba wa Werũ rĩ wa Umoja serious mũrĩa ũgũtũmanagĩra kamande ũrĩa ũgũtũmanagĩra kamande na rĩu mwĩre nĩ ndĩire kamande mũno rĩu nĩ anjethere minji na akũneire cia njũa minji cia njũa nĩ ciendagio nduka-inĩ cia cereal icio ti icio nĩ cia ndũnyũ icio ciĩtagwo legumes icio nĩ legumes cia ndũnyũ githĩtigua nĩ kĩ kĩngĩ angĩneanĩra njahĩ mũcere wa brown nĩ kũrĩ mũcere wa brown
na nä kå rä må cere å ngä å hana tå bå rå gå tå nä rå wona tiga rä u kå raiharä ona må cere ithä ndå rä kä rå gamo å cio må raihu ätagwo cindano cindano ona rä u tiga cindano hena å ngä å hana gabå rå gå tå må kuhä må no må tungu gakuhä gatungu gathiä te kwana kaboco kaå ndå keho no nä kamå cere na gatä ndå mboco nä rä må tuo wa harä a änyitä rä ire ta kahå ri harä a änyitä ire gatagatä-inä gatesta ätagwo kä hilam nä kahilam ka micropile hau kä anyitagä ra kaboco rä u rä gamå cere rä rä u nä gakuhä o toguo kä rä a kagä te no hau hakå atachi na kä ä tondå ä no nä kä rä a rä nä gå thandå rwo må cere å thandå ragwo tauga biå må cere nä gå thandå rwo thandå ragwo ta kä rä a ta rä rä ta ngano ta njå gå karanga ä ndå ona njå gå karanga ndä rä ha kwä nyitä rä ra nä ta ngano å gå thandå ra rä u nä atä a ä å guo gå thandå ra kå rutania na mahuti maguo må cere manyau marä a macanå kä te harä a igå rå ithä timo makona macio nä mo makorwo marä må cere na ngano na guoreva rä u rä babao nä pole sana nä å gathiä agathikwo rå cio nä ngathiä kå rä a gwä tagwo rå ngai å tå rå gamä rä re rå ngai rwa naikuru no nä å gagä å ka no nä ngoka rå ngai rwa naikuru handå hetagwo kandutura ona wakinya harä a etagwo cariga cariga nä handå å kå menya cariga ä kure coi Sariga ikuru ikiri werekeire Rodiani iritiguo o haria hetagwo Sariga ri ukuingirira riu hau Sariga urorete kuria gwitagwo Kandutura riu uthire Rongai sub county uthire na hau Rongai Kandutura itura ria ritagwo Kandutura muthuri ucio agathikwo rucio na agathikwo na hau hetagwo makanitha-ini ni ho muthuri ucio ageka atia agathikwo akihurukirio muthenya wa rucio riu mundu gwitwo wa weru wa umonjari na andu a family yao ri na andu akuria gwitagwo Kandutura ri ni tugagicemania kundu kuria netha tugire muthuri ucio ki tumugire ohoro na ori magicokwo ni thayo na makiamukire policy na riu kuma ha gugithie na mbere ri ona mawira maria me mbere ndwene mekurutika riu ni it is true andu matihota kuruta wira mena riri mena mundu huru mena macaka ya kana wetigwo wira ni uremaga tondu nginya mibango it is true riu ri twandeka 15 mbere ya thaa 1 ikama thana mone atia mathaa nä mateng'era må no må thä nä na tutinahota kå ingä ra mandä-ko-inä wega no rä rä nä rä gä ceairanaio tutiä gaine ngona å rarä hakuä kå riganä ra mbaithä ona ndinakå ria nyina irimå hana atä a nyina irimå ndarä handå ä twana nä twega ona makä na gwä ciria nä tuo rä rä twä kä huti nä tuo twene kä huti gä a twana kä agä a må ndå må gima nä gä koragwo nige savia wana na ture nige koragwo gicenjetie inform gwitagwo atia ku gucenjia inform from form to form gathige ki advance aga kia mwana nige kiruraroraga gukira kia mundu mugima gigithie kwe mwana ni tukuria icio dagitari ucatha ona uria kana wambui wa muturi Wabui wa muturi ni akinyite kuhonia homa ni akinyite kuhonia agire mo kuhonia homa ndagukirigiria ni agirire riu nake gukorwo gwe kuhonia tumurimu tumwe omuthi tukoria ndeto cia mikonyo na mukonyo ukoragwo ri direct connected na Kirimi Kirimi ndukaregwo nä må ndå toä nä agå thå kia kaigangio hamunako kaigangio tondå kaigangio kangä gucia nä karutaga rå rigi rwa kasa na nä wega ona wathiä macanji ndågetä kä re kå guthwo må twe no ume na må kwa masaji ikagwo kundu ta githurai kundu kwenyitiriire ma alafu ri abui tondu wa muturi tondu akwe muhonoku piu ri ni wabui wa muturi ni athiomaga eni aya ni agia na thiomi yake wakarura wanyu twagataura anyitwo nä må nabi kamode nä ka intercessor yukari goko ugu kamode
Ndikambire kuhoera wira. Kambire kuhoera wira. Na nikariraga guku studio. No meka mode getu ithori twi hakuhi muno haha. Nikarira na ihenya. Na kuri andu mahana uguo. Kuri riri kuri atubia matangirira na kuri arume me maithorio me hakuhi ona ngitheka akarira. No ni uwi. Ungiona mundu areka akarira. Equally ni ahiuhaga kurira. Ona arira ni akurira maithori. No umenye gutiri mundu utariraga nginya arume. Kiria twikaga ri. Ithue tia grad cia rumeri ni ikoragwo irorete na thiini muno handu ha kurora na nja muno iko ikunjite rorete na thiini riu ni uriraga no maithori magacoka na kuu thiini magaiteka taimira magaiteka no riu kamonde ri tia grad cia keri iko irorete na ukuiguta cia muhiki mundu rumeri akiuga ni ahoire muno ri augaga atiriri na nie ngituria maru ngithaitha Ngai oneho kamonde kaugaga tahiki ngituria maru ngirira Ngai. Now the pusher was away upon his Ndiro ni kari convert wa Karindi. Erige kugarura ucio kangigarura ri kamonde angigarura wa Karindi ona aroke gukua rucio kamonde ni arikitie wira wake ona no ndagatiga gikue ndekua no ni ona riri ni achivu agitugarura wa Karindi ni uguo uti undu ungienda wa Karindi aremete nginya mabishop hoi Wakarindi elemete kinyawe mage muthara muoyo muoyo wa Wakarindi kamonde na bishop ngaruya ona ira twari Kirinyaga ya tiende twari Kirinyaga kanitha ndathikiriirie mahoya ma Wakarindi ngĩigua ona mahoya ndakumenya kubanga wega aja ni akwamba kuhoya Ngai uigue ni amuhoya ucoke akirikia uigua atiriri nona ningi ndakihera ameni wageria kwamba kuhera guthie na oda no kamonde ni aramuona ngia ni aragia kimuona na ni ngatho muno kamonde. That is true. Wageithio ni maikukirira ndageithika ajira ngugeithie muno wageithio ni Irene Warie ni ndageithika Irene wageithio ni Alan Murato ni ndageithika Wangeshi Masharia gige wakwa John Martin John Waira Ndungu David Mo Masi Wanja Mboi Wangari Wambo Kangando Pokemau Fei Wech na mundu gwitagwo Monica Shiro Victor James Moni Wanyabura Mike Moikia Kakadisan Kezia Frank Sheri na mundu witagwo Master Davy. Mesalimika hata wewe umesalimiwa wageithio ni mathenge witu Robert Ruhio ari okuria gugwitwo National Defence College NDC Karen Hi Rupio ni hindi akwari mu Air Force ni hindi aradi. He has just landed the jet. Una jet ici wonaga igithoitha ni umwe wari amaciumbukagia na agithita riu riria arathi na kuu mwena ucio na helicopter ri akinya hau haitu ni ikurukaga thi ta mita 3 akageithia shosho akashosho agacoka akahituka oneho ona no ndimwire okire no riu ona guku ni au kinegenera andu ayu guku ne kunegenera andu ria turikona kuu ri muru ri akiamba toguo ri okay hau odire hau maguo ikuruke thi hanini atugakora hena site ya musaina hau no ningi no wega ni tugakena niki atugeithie njugona na karwembo geithika ruhiu geithika muno to mugeithia Lupio riu ri twina ndagika kenda nicio itigaire mbere ya thaa imwe hwaini guku na kutiseseni hakuhi nawe oneho twambe tuigue maria mekuo kana ukuonaga wega ni niguo nguona kwagirire twambe tuthikiririe nigetha tumenye uria bururi uregariura tumenye haria bururi wakinya oneho bugua ngana ke ndaraigua wega ubugua andu aria makoo kiherehere marwara ri moneka ata mangihuruka agukira maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
ithurano cia wamũrani thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA igakorwo irĩ na waragania mũnene ma nĩ President Ruto roiga rũhonge rwa nathi wa rĩera kuga nĩ gũtanyĩtwo mbura nini mweri-inĩ wa gatatũ. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka rĩendekithia rĩa kuongerera bei ya diaper na tauro cia ũtheru. Tirĩrĩ nĩtanyita hau ha mũico. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka rĩendekithia rĩa kuongerera thogora bei ya diaper na tauro cia ũtheru. We will have our say. They will have their way. They will have their. That is where haria tuma o haigoti iria rikwiragwa atiri andu amare ho ngiri thate joka na thiri good mage kurengwa igoti. Now it is being sneaked. Then watu maruta turiku. These are very basic needs today. Matuko ma nafe ne mathiete makihuaga. And it is targeting the majority. It is targeting the majority. Andu aria matarahuthira diaper kana tauro cio theru. Na tauro cio theru ri. They are the minority. They are the minority. They are the minority in Kenya. Ukirora age, demographics cia age ri. Aria matarabatara indo ici cierĩ ri. Mundu uyu urahuthira diaper ri. Mundu urahuthira diaper ri. Ni aina likelihood ya gukorwo akirihwo ngiri 3 tukugaga. Uyu wina twana turahuthira diaper. Mundu uyu urahuthira tauro cio theru ri. Ndagikiritie same akata 50. Let's say this. Mundu uyu urahuthira diaper, chances are 90% no we urahuthira tauro cio theru. Kiugo macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thogori. Tukĩmũrĩka thogori na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Ndakoithia muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe ya Inoro FM ngihokana wa tidia thayo njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki ithani rĩa gucenia thuguri na muthenya wa muthi ngiumagara miumagara-inĩ yakwa nĩ njigua andu makiuga a Kenya nĩ maninire mutugo wa guthoma mabuku. Hihi ũhoro ũcio nĩ wama kana nĩ ũhoro ũtarĩ ho? Uma nĩ atĩ muthenya wa muthi ngiumagara-inĩ rĩakwa nĩ ngucemanĩtie na publisher a mabuku ha nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩcabithia mabuku gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na ndĩrenda gũkorwo ngĩtaũkĩrwo wega atĩrĩrĩ, kweli ũhoro wa thuguri ya mabuku nĩ ta kũhuka ũrahuka. Uma nĩ atĩ nĩ nderwo maũndũ kũrĩa marĩ mekĩte nĩ mathiĩte macenjetie, ũgathiĩ ũkĩonaga andũ nĩ marahĩmbĩria wendia wa mabuku ũtarĩ wa kũgũra ibuku rĩo rĩenyewe, ũgakorwo wendia wa mabuku mũingĩ ũrahanĩka kũrĩ mathukuru. No rĩu ningĩ wendia ũngĩ mũnene mũno ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũrĩa ũkoragwo ũgĩtwarithĩrio kũrĩa ng'enda-inĩ nĩcio ciĩtagwo e-books. Na ngĩthiĩ na mbere na kũhũnga nĩ ndakorwo ngĩtwarwo na ngĩrwo ngũrani ĩrĩa ĩrĩho na mũno makĩria njĩra ĩrĩa traditional ya mũndũ gũkorwo agĩka record kana publish mabuku make na ĩrĩa ĩrĩho rĩu ĩrĩa ĩtagwo ya self publishing. Kaingĩ mũtugo wa hau kabere wa traditional publishing ũtigĩirwo andũ arĩa tu marenda gũkorwo makĩndira na arutwo kana andũ arĩa matagũkorwo na hathara ya gũkorwo magĩtara atĩ wĩra wao wothe no mauneane nginya rights ciao kũrĩ andũ arĩa metagwo KICD. Ũguo nĩ ta kuga mabuku marĩa mothe mangĩkorwo magĩcabithio the traditional way, mũndũ egũthiĩ ahote gũkorwo akĩtwarĩrwo mũtaratara arĩkia kwandĩka manuscript yake agatwara kũrĩa gwa KICD nĩgetha ĩgekwo mũtaratara wa mbere nĩ wa assessment, kumanagia na hau ĩgekwo editing, kumanagia na hau ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere na magathondeka kĩndũ gĩtagwo cover na display layout, kumanagia na hau magakorwo magĩprint ibuku nĩgetha rĩtuĩke nĩ rĩahũthĩka. Mũtaratara wa kũgeria kũrĩa gwa KICD o torĩa niĩ nawe tũngĩkorwo tũgĩtaũkwo ũgũkorwo ũkĩgereria mũrutwo hihi ũngĩkorwo akĩenda gũkorwo agĩthoma ibuku either rĩ storybook kana arĩ kanovo ũngĩkorwo wandĩkĩte kana angĩkorwo nĩ material o yothe ũngĩenda ĩkorwo ĩgĩthomwo thĩinĩ wa mathukuru. Ningĩ nĩ makoragwo makĩenda mũno kũgitĩra kĩrĩa mwana arathiĩ akĩoyaga kũringana
na ukuru uria ari naguo. Ni tume hau tuke haha ngitwaigania uhoro wa self publishing. Uguo ni kuga ibuku riakwa nie ndatigwo naryo na mbere ya nyumite hau hegi traditional publishing ni uthiaga ugakora atiriri ati mundu uria urakorwa gika traditional publishing macokaga kugayana mbeca kumwe na gicunje kia 70 igatigwo na andu megutukia KICD, gicunje kia 30 gikarigia na mwene mwandiki mabuku, kana kungi ugathi wakora maheo na gicunje kia 80 gikarigia na publisher, na rights ciothe ikarigia na publisher. Wo gatigwo niwe wandikite ritwa ni reiga niwe author no nduri na rights cia wendia wa mabuku mau. Tugithi mwena uyu ungi wa self publishing niguo rathie ugakora ati ni ukuhota gutigara na rights ciaku, ni ukuhota kwendia ibuku riaku. Mutaratara wothe ucio ndagweta hatire handu vatie gukorwo giciria ati ni ukuagarara, tondu ibuku no nginya ri accesswo, no nginya rihote gukorwo rigikwo editing na ricoke rikorwo rigithikwo design na layout na cover ithondekwo njega kuringana na kiria urenda nigetha gicoke gutuika ni gia kwendeka. Undu kuri garama nyingi niwo kumikuwa na ciende ciaku, garama egie publishing, garama egie marketing, ucio wothe ugutigwo uri murigo waku we ureikira self publishing. Umane ati uthomi wa mabuku ndwahukire ona ndukuhukaga watira, ni amu tariu ni gutaragwo ngerwo ni kuri andu marahigura bookshop cia kiriu na magakorwo wendia wao wi iguru muno tondu nao marketing yao e iguru. Kuingi ugikora andu aria makoretwo makiendia mabuku na hau kabere magitia copy imwe igire ithatu, ugakora andu aria maroka riu ni marahota gwitia copy nginya 50. Koguo kuringana na branches iria mundu enacio akahota gukorwo akiararamia thuguri yake. Tungiuma hau twicirie uhoro wa andu aria mareka self publishing no uhoro wa andu angi makoretwo magiuka megukorwo magiika kindu gigwitwo book clubs. Andu aingi muno ni makoretwo makinyitanite na mutu uyu wa guthie book clubs, mugakorwo mwigakundi munyitanaga, mugathoma mabuku, mugacenjania ugi ucio o nginya hindi iria maundu manyu marikorwo na gikeno kianyu murigwa ni giakorwo gigikinyira. Egukuria atiriri, uturaga ugaga no igua no wandike mabuku ria kuukandika ri ni mutaratara muritui kana ni mbeca iria ingikorwo cieho. Mundu angikorwo ni ekwenda guthie thabari hindi ciothe wanjagia na ikinya ria mbere, ona kumagara ni umagarite ugaikara thi na publisher aria mekuo, tondu riu acio ni aria moikaine nyumba nene cia ucabithia wa mabuku. Ni kuri andu mareka publishing na njira ingi nini o guku mucini wa Nairobi, ndikuhota kwaria horo wa matauni maria mangi. Ona acio ni uri wacemania nao nigetha umenye kana ibuku riaku no riume kana aca. Tiga kuhingiriria taranda yaku, gutiri undu utakaheanira gitumi kiaguo. Thuguri ino ya mabuku ndiri hindi ikahuka. Andu aria endi guthoma no marithomaga so long as ni wira mwega waruta. Ndikuongerera, nie njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki na no ndiracenia thuguri. Icenio ria thuguri, tukimurika thuguri na njira nyandanduku, uthereme biacara-ini yaku. Ansel tuna ndaikia mbere ya thaa imwe hwaini guku ceceni hakuhi nawe kwina kijana kiurite gitagwo Larisen Amani. Onirwo tariki 31 ya muthia January, 31st of January mwaka uyu turi ta thaa 10 ya hwaini. Hindi nonekete amari thiini wa Buroti haria hakuhi Igo Nursing na Ivasha Kikuyu Road Junction. Vavao na mamu wao ni maramwetha muno. Na hindi nonekire akirite a blue t-shirt na a Django grey side pocket trouser na cream Crocs. Ni arethwo muno ni baba wao na mamu wao, etagwo Larisen Amani. Oni uria mwisho tariki 30 neyo na imwe January. Kugo ni matuko manini mahituku tariko inyoguo hituku. Thiini wa Buroti imwe na hau thutha wa Igo Nursing na Ivasha Kikuyu Road Junction. Vavao namba yake ni 0798 05 9945 0798 05 9945. Turohoka mundu witagwo Larisen Amani. Yes. Ni kuna na ndo githetigwo nigetha ngoro cia hoikehorere no gatukire no ndu ni ndirona ndu ngicitu no tucokirie ngatho muno. Tucemanie o muthenya wa rucio njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu. Tugucokeria ngatho nyingi ne gucagura ona guthikiriria guku kwa Inoro kigina mahinda mega riu uguo ni mohoro na njira ndaya. Thutha ucio mukumenyithio ni itha wa Muiru. Bye bye. Inoro mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM.
hwainĩ. President Ruto kwiranira ithurano cia wamũrania kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ igakorwo na ũma na waragania. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kuga nĩ gũtanyĩtwo mbura nini mweri-inĩ wa ĩtatũ, na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka rĩendekithia rĩa kuongerera bei ya diaper na tauro cia ũtheru. I will make sure these free, fair, democratic, credible elections. Na sio tafadhali. Angikorwo mbeca ici nĩ cigũthiĩ ku make sure atĩ barabara cia Naikuru nĩ ciathondekwo, nĩ magĩa na airport, damu ĩrĩa yakwamire ya Itare nĩ kwagĩa na mbeca cia kũmĩruta wĩra, basi nĩ mekumba mkono mjadala. Sanitary pads cirenda kuongererwo. Omana kĩhoto nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩguo nginya economy ĩcukĩte thĩ, kwaria mabiũ nĩ mũrona ta tũkũhota. Tumenye maitũ nĩ ĩrĩkũ na tumenye kaburi gaitũ ũrĩa kaigana na mĩhaka ya ũrĩa kahana. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa UDA igakorwo na ũma na waragania. Ruto augĩte kĩama kĩu kĩa UDA gĩtigwĩtĩkĩra gũthoga mũtaratara wa kwamũra andũ arĩa makarirũkia bendera ya kĩo iturwa-inĩ ngũrani thĩinĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Ekwaragia rĩrĩa kũgomanĩte na amemba 12,000 ya kĩama kĩu arĩa maretha tigiti wa kĩo kũranĩra iturwa ngũrani icigo-inĩ cia bũrũri. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Muthenya Mugathe Ruto athiĩte na mbere kwarĩra ndama cia gũkamũteithia gũcagũrwo itĩna rĩa kerĩ mwaka ũkĩte. Muthenya ũmũthĩ aganĩirwo nĩ ahũranĩri 12,353 a iturwa itiganĩte arĩa marenda gũkarirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Gũkũ ũteti wa gwetha tigiti wa kĩama kĩu gĩtanywo gũgakorwo ũrĩ mũhiũ iturwa-inĩ cia ũgavana, maseneta, ambunge a kaunti, ambunge hamwe na MCAs. Ruto nĩ amerire ithurano cia wamũrani igakorwo irĩ cia ũma na waragania. I will make sure this party conducts free, fair, democratic, credible elections. Na sio tafadhali, it is not a favor to have a free and fair nomination process. It is a right. Ruto nĩ ateterithĩtie bata wa kĩama kĩa ũteti kĩna hinya na uge, akĩoya noyo njĩra njega ya gũtigĩrĩra bũrũri nĩ ũrahota kũrũmĩrĩra makinya ma ũthii wa na mbere kuma rũciaro rũmwe nginya rũngĩ. Lakini William Ruto ataondoka, Professor Kindiki ataondoka, chama ya UDA lazima ibaki kuhakikisha ya kwamba transformation inaendelea ikiendelea. That is how we create continuity in the transformation of a nation. Nĩ acokete kagwe ithurano cia maabitha a kĩama kĩu nĩ igacokeria mweri ũkĩte kũrĩa maratanya o ceceni ya gũikiria kura gwacagũrwo maabitha 20 ya kĩama arĩa nĩ mbeũ njĩthĩ, mũndũrũme na mũirĩtu, athuri, mũtumia, andũ mena mawathe oro hamwe na athomi, kũrĩa maratanya gũkorwo na memba kĩama mathurĩtwo 580. Ona gũkĩrĩrwo ũguo, president nĩ akomithĩtie ciĩko cia atumia kũnegenerwo thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti, gũkũ akĩũria atumia o ene manyitanage moko nĩgetha maingĩhe iturwa-inĩ cia uteti. Especially kiongozi mama anasimama anapigiwa kelele na wanaume hapo chini. Please, wewe ni mwanaume wa aina gani unapigia kelele mama? Tafuta mwanaume mwenzako uende upigie kelele. Nake munini wa president Professor Kithure Kindiki ni akomithĩtie munini wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kuma na mĩario ya kuga thirikari ya Ruto nĩ haraganĩtie gĩthomo. Kindiki akiuga marathondeka mahĩtia mamwe na rĩrĩa Matiang'i yarĩ minister. Nake Ruto nĩ agire kĩene ũteti wa mũng'ethanĩro akiuga nĩ wa kũhunjia ũndũ ũrĩrĩ na nĩ ũteti ũhetũkĩtwo nĩ mahinda. Please don't disturb us. We are trying to sort out the mess you created in the education sector. Tunataka tuwawekee kibao hapo, men at work. Don't disturb. Wewe hapana sumbua sisi. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Bunge ya bũrũri nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ wendia wa shares imwe cia thirikari hamwe nacio arĩ cia kambuni ya Safaricom kũrĩ kambuni kana andũ kĩũmbe. Na ũmũthĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ĩretongoragio nĩ mũmbunge wa Molo Kuria Kimani yatinda kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Rongai.
Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu mũingĩ nĩ ũheanire mendekithia mao makĩũria gũkorwo na waragania hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũneana shares icio nĩguo ikorwo irĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Joel Kimani wa Njũgũna no rĩ na riboti ĩno. Mwena wa kampi ya Moto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo mũingĩ kuma icigo-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ĩno megwĩkinyĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ wendia wa shares cia kambuni ya Safaricom iria citanyĩtwo kwendio makĩria ma ciringi birioni 200. Angĩkorwo mbeca ici nĩ cigũthiĩ ku make sure ati barabara cia Naikuru nĩ ciathondekwo nĩ magĩa na airport damu ĩrĩa yakwamire ya Itare nĩ kwagĩa na mbeca cia kũmũruta wĩra basi nĩ mekumba mkono mjadalo. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo aikari a kaunti ya Naikuru maheanĩte mawoni mao ngũrani, aingĩ makĩendekithia kĩgĩna kĩu kĩhũthĩke harĩ tabarĩra cia ũkũria kuona kũrĩ na tabarĩra nyingĩ iria irugamĩte kumana na wagi wa mbeca. Ukiangalia kuna projects ilianzwa Kuresoi pale, kuna Itare Dam, maji ama nani ameona maji ya Itare Dam hapa ilikwama. Kuna airport iko hapa Lanet, airport imekwama. Ona gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na mũingĩ wonekete gwĩkĩrĩra nganja wendia wa shares icio kuona atongoria aingĩ thirikari-inĩ nĩ magiritithanĩtio na ungumania makĩenda kĩgĩna kĩu kũhũthĩka kũguna mũingĩ. I'm not supporting this idea. Why am I not supporting the idea? If you look at 204 billion shillings, this is a tip of the iceberg in the Kenyan economy. When we say we will build roads, we will build airports, we will build several things, I wonder if this 104 billion shillings will be really enough to do this, because that is very small money to me. To make sure that mbeca icio nĩ ciatuĩka ring fenced, cituĩke specifically cia gwĩka maendeleo ma gũtwara Kenya itũ na mbere. Ona kuo kaunti-inĩ ya Nyeri ambunge a kamĩtĩ ĩyo magĩtongorio nĩ Irene Njoki wa Bahati nĩ matongoretie mĩhang'o ĩyo, mũingĩ ũgĩkĩrĩra nganja ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩratwarithio na mbere. Tunaweza kataa hizo shares ziuzwe, lakini baada ya siku chache ama miezi chache tunasikia shares za Safaricom zimeuzwa. Sasa nilikuwa nataka kuuliza, how sure can we be as public that these shares will be sold in a daylight time and everybody will be satisfied with what the government will do? Moretie mibango iyo ikorwo igitafanio na uma ndigakorwo wendia wa shares icio nĩ njama ya kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Every day Kenya is becoming more of a scandal-ridden country. Every day there is a scandal. Certain amount of money cannot be traced. But the issue is we trust no one. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna ũrĩa nĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kimani erĩire ya Kenya wona makinyanĩria wendia wa shares ici kĩgĩna kĩu gĩkũhũthĩka na njĩra njega harĩa tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere cikwarahũrwo. To make sure that mbeca icio nĩ ciatuĩka ring fenced, cituĩke specifically cia gwĩka maendeleo ma gũtwara Kenya itũ na mbere. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kambi ya Moto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Bũrũri-inĩ ũtanyĩtwo gũkorwo na mbura ĩtarĩ nene icigo-inĩ nyingĩ gatagatĩ ka mweri-inĩ wa ĩtatũ na wa ĩtano mwaka-inĩ ũyũ, nĩ kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrĩa ningĩ rugĩte icigo imwe ikamũkĩra mbura nini makĩria, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehe hathara ya irio gwata mahiũ. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ, mbura nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kuura kuma mweri wa ĩtatũ nginyagia wa ĩtano mwaka ũyũ, ĩgĩtanywo gũkorwo ĩrĩ ya ithimi cia gatagatĩ-inĩ nginyagia kĩa igũrũ matũra-inĩ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ, irathĩro rĩa bũrũri, mũhuro na mĩena ĩtiganĩte ithũĩro rĩa bũrũri, gũkũ imwe cia kaunti iria irĩ mĩena ya gĩcũa-inĩ na rũgongo rwa bũrũri ikĩamũkĩra mbura na ithimi nini. It indicates that near average to above average rainfall is expected over the Lake Victoria Basin, the highlands west of the Rift Valley, the highlands east of the Rift Valley, including Nairobi, the Rift Valley and parts of northwestern Kenya. Near average to below average rainfall is expected over the southern lowlands, northeastern and parts of northwestern Kenya. Rũhonge rũrũ rũrĩtie mũingĩ gũikara na ũgĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kuona kuongerereka kwa mbura na mũiyũro wa maĩ yaya gũcũngĩrĩra mĩrimũ ya heho nĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. On the western region, we are expecting outbreak of waterborne diseases such as cholera, typhoid, bilharzia,
vector-borne diseases such as malaria, dengue fever, Rift Valley fever, respiratory diseases due to cool and wet conditions, especially in the western region. Namo matura maria meregereirwo gukorwo no nyihu wa mbura maya kugumirwo ni ngaragu muingi ukiendwo kuigira muthitho. Therefore, we also anticipate that there could be spread of diseases in crops where we have high humidity. We anticipate that diseases on crops such as coffee due to high humidity, especially fungal, will be on the rise. Na nigetha kunyihia mitangiko iria yumanaga na ucenjia wa riera ruhonge ruru rugite guthii na mbere kuruta ndumiriri cia urathi kaunti-ini itiganite nigetha kuhariria muingi. For the drought, would advise early warning initiatives, also consider early livestock offtake, stock insurance for the communities, then water harvesting, rangeland restoration, planting of drought-tolerant crops, and also irrigation, supplemental irrigation. For human-wildlife conflicts, migration and loss of livelihoods. Andu-ini hamuci wotuginotana Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Haya, reke riu tukorwo tukirora riboti igie ndeto ira tukurongoreria tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra marĩa marigicĩirie NEMA nĩ rũtanyĩte gũkorwo rũgĩkinyanĩria watho mwerũ wa kũramata marĩa marigicĩirie. Ĩndĩ nĩ watho ũkũgathĩka ngarama makĩria kũrĩ indo ta nabe, mũhĩrĩga wa diaper na taurũ cia ũtheru gatagatĩ ka indo ingĩ. Na nĩ ikinya rĩtũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ mũingĩ na atumia makiuga nĩ mekũhinyĩrĩrĩka makĩria kumana na ngarama nene ya mũtũrĩre ĩrĩa mahinyĩrĩirie ona mahinda-inĩ maya. Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Kĩeha gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hau sanitary pads cirenda kuongererwo. Ũma na kĩhoto nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa citararĩ nyongere ndaremaga atumia na airĩtu aitũ kũgũra, ngeyũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ciatuĩka nĩ cikuongererwo ĩ, na nĩguo nginya mũtũrĩre, nĩguo nginya economy ĩcukĩte thĩ, twaria mabiũ nĩ mũrona ta tũkũhota. Atumia aya marauga atĩ ciana nyingĩ cia airĩtu na mũno makĩria kuma bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti wa kĩmbeca ciahota ona gũtiga thukuru kumana na kwambatĩra kwa thogora wa taurũ icio cia mweri, na makongerera atĩ nao mbeũ njĩthĩ mahota kwaga kũhikania kana kũgĩa ciana nyingĩ angĩkorwo diapers nĩ kuongererwo, makiuga atĩ aingĩ ao nĩ makũremwo nĩ gũcigũra kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Na rĩu cikiongagĩrĩrwo na nĩguo mũtũrĩre ũritũhire, ciana citũ nĩ ikũhota kũgĩa ciana rĩu tondũ maica nĩ maritũ, na rĩu me maritũ mwana ũcio nĩ ekũremwo nĩ kũgũra diaper. Mwana ũrĩa wĩ cukuru nake ũhoro wa pad, ithuĩ aciari a airĩtu nĩ tũkũhinyĩrĩrio tondũ nĩ ngũremwo niĩ ta ndĩ mũciari kana mũrĩmi ũrĩa mũnini kũgũra padi icio. Gharama ya maisha imekuwa ngumu sana kwa sababu hata biashara haiendelei, kwa sababu ukiwa hata na kidogo haishibishi hawa watoto. Nĩmathiĩte na mbere kũria thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩyo na gũtigĩrĩra atĩ indo icio citinongererwo thogora nĩguo mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ndagathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Thirikari ndĩrenda mũingĩrĩre hau tondũ wa rĩrĩ nĩ mũrona nginya he ciana ciratũraga mũciĩ rĩrĩa gũtarĩ na indo itũ ta rĩrĩ rĩa thaa ici. Rĩu muongerera nĩ hĩndĩ 99% ya airĩtu aitũ magũtiga cukuru maikare mũciĩ tondũ nĩma maica nĩ maritũ, ti biacara ti kĩ. Koguo nĩ ndamũhoya na rĩtwa tu rĩa Mwathani mũringo tu nĩ tha nyamũ icio mabiũ ona mũtongagĩra indo iria ingĩ ciothe hau mabiũ matwamũthaitha mũtikanae. Koguo niĩ ta mũrĩmi mũnini nĩ ngũcaya na njũrie thirikari atĩ korwo metha ũndũ ũngĩ matigane na pad na matigane na diaper. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Na nĩ ndeto tũgũgĩkorwo tũkĩrongoreria makĩria ona twakĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Ririkana imwe cia indo iria ciendekithĩirio gũkorwo cikĩongererwo bei nĩ iria ihũthĩraga maratathi ma mĩnyore gũcioha, ũguo to diaper na taurũ cia ũtheru, kwĩna nginya indo cia ũthaka, kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩra iratathi rĩa mũnyore gũkorwo gĩkĩohwo. Kĩu nĩ kĩmwe kĩa iria cigũkorwo cikĩhutio wona watho ũyũ wakorwo ũgĩkĩhĩtũkio. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngenda tũrongorerie indo icio cierĩ nĩ amu nĩcio ihũthĩkaga na njĩra nene mũno na nĩ itũhutĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na anyiti itemi matiganĩte ũrĩ ũmwe wao. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga rĩu augĩte bũrũri ndũraterebwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire akĩaria mwena wa Kinango kaunti-inĩ ya Kwale. Maraga ũrĩa ningĩ wanĩrĩire itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa O President
augite ungumania uthiete na mbere na kuongerereka guku bururi-ini. Maraga augite ni gukoretwo na ciiko nyingi iria ikoretwo igicungirira mbeca cia muingi kura ta marihi ma mishara kuri andu matariho. Akoretwo icera-ini riake thiini wa kaunti cia Gicua-ini kuria ambikite kampeini ya kuinyirira ikari moe kura niguo gukanyita itemi githurano-ini giukite. Wizi wa pesa ya serikali nataka kusimamisha kabisa. Kenya si masikini, ni pesa ambao ile ambayo inatakikana kwenda kwa shule ya watoto wetu inachukuliwa na watu binafsi, wanaenda kufanya mambo yao. Mumeona mara nyingi pesa zinalipwa kwa shule ambayo haiko, pesa zinalipwa kwa hospitali ambayo haiko, na wananchi wanaendelea kushangaa na kutopata huduma ambayo wanatakikana kupata. Turi o uteti-ini ni ati ambunge aria manyitaga thirikari mbaru kuma kaunti-ini ya Kiambu mathiete na mbere na gutetera tabarira iria irakinyanirio maritie hindi ya gucemania na atongoria a matura kiama-ini kia UDA, mucemanio uria utabanitio mwena wa Gathage, Gatundu ya muhuro. Wero wa Mwangi ni aratariria Gĩikaro-inĩ na atongoria a kĩama kĩa UDA matũra-inĩ hamwe na mũingĩ, ambunge kuma Kiambu maugĩte matirenyenya maume thirikari-inĩ rĩrĩ thirikari yanjĩtie gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ ĩgĩthurwo, ta ũrĩa Gigi Kagombe ũrĩa nĩ mũmbunge wa Gatundu ya muhuro aratarĩria. Ya kuma Mũndoro gũthiĩ Kĩnarĩ nĩ gwĩkĩrwo rami. Atena tikuiganu atena atanekirwo ikwambiriria bara ya Munyũ-ini kwambata flyover atena uguo tikuiganu ati muthenya wa mweri 15 contractor ni agacoka kuma haria wa Ngui abate athie githiururi athiururuke uguo oke ginya umire ceke-ini. Ambunge Mbũrũ Kahangara wa Rari na Njũgũna Kawanjiko wa Kiamba maugĩte mangĩhutatĩra thirikari mũingĩ wa Kiambu nĩguo ũkwaga mweke wa kũgunĩka na magoti marĩa makoretwo makĩrengwo. Ni nyumurutire igoti wagũra kamutu watinio mwena kahũa watinio wa macani watinio uguo maundu macio mothe mbeca yaku we no gutwike ati mbeca yo yarikia gwikirwo kiondo ikigaywo we nduri ho gituma tukwamire thirikari ni maendeleo ndakora HR na aho ng'ang'anite aking'ang'ana na bara ithuĩ tugo murenda bara yo yakirwo rami githe ndiahituka na maundu macio mageka atia magathie na mbere. Anwa Mũrathana Alice Ng'ang'a makiuga ati mĩtaratara ya kwarahũra waki wa bara ciothe iria cikoretwo cikuamĩte rĩu nĩ wambĩkĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kĩrĩa kĩrombirwo. Haria tukinyete ndĩraiguire andũ makiuga atirĩrĩ gwakirwo bararĩ akĩrĩ kĩhoto gitu korwo nĩ kĩhoto kĩanyu gũtingĩrĩ handũ he bara ya tĩri Gatundu tondũ mũikarĩte na ũthamaki mĩaka 25 South Ewika ĩrongereirwo kilomita 100 nĩgetha barabara icio ciothe ciambe ciũke cicokereirio rami. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte ona mũbango wa kwaũra mũingĩ mũrigo mũnene wa magoti rĩrĩ namba ya Kenya makoretwo makomeirwo nĩ magoti nĩ wambĩkĩtwo. Ndĩraiguire ira thirikari ĩkiuga atĩ nĩ ũndũ wa ũguo andũ mahinyĩrĩkĩte arĩa mena mapato manini mũndũ wĩna mũcara wa kuma 30,000 gũcoka na thĩ ndegũcoka kũrĩha igoti. Makobi kwa serikali. Ceceni ya Kwĩna Inooro FM kuma Gathage Gatundu ya muhuro niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Na watongoria aria maranyotera iturwa ngũrani na tigiti wa kiama kia DCP kaunti-ini ya Nyandarua ni morite maobitha a borithi makamahe ũgitĩri wa kũigana mũthĩ wa kiumia rĩrĩa mũtongoria wa kiama kĩu Rigathĩ wa Gachagua agakorwo agĩthoma kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Njabini. Thutha igongona rĩu Gachagua agakorwo akĩarĩria mũingĩ mataũni-inĩ ngũrani mwena wa Kinangofu. Toria Simon Igure aratarĩria. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa injinia atongoria acio maugĩte matingĩenda kuona tharĩkĩra ta iria ciĩrĩga gũtũngio Rigathĩ wa Gachagua hamwe na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK wĩtima ũthaya. Tũrie borithi tondũ nĩo makoretwo magĩthoga mĩcemanio ya mũgathe Rigathĩ wa Gachagua tũmere maũndũ nĩ merĩ either moke matũteithie kũiga thayũ kana makorwo nĩ mekũremwo gũtũteithia kũiga thayũ maikare mũciĩ. No tũre kanitha heo gĩtĩo. Athiriti aya Gachagua nĩ makũmithĩtie ciĩko cia gũtharĩkĩra ateti a mũng'ethanĩro gũkũ makiuga thirikari ya Kenya Kwanza ĩrahũthĩra honge cia ũgitĩri kĩũteti. Njuge nĩ twakorwo na mũcemanio mwega na nĩ twarĩrĩria ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩra kĩama gitũ hinya andũ aingĩ gũkũ Nyandarua nĩ kĩama kĩa DCP na nĩ twakĩaria ũrĩa tũgũkorwo tũkĩlaunch chapters cia tumia chapters cia mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ kiama giki kia DCP andũ nĩ makĩendete na nĩ tũgũkorwo na programs nyingĩ. Oho maugĩte kũrĩ na kĩhoto kĩa mũteti o wothe gwĩkuruhania na mwaho wa kĩũteti ũrĩa arona nĩguo wĩna cioneki ta iria angĩenda gũtarĩ gũtũngio mĩkana ona kana kũnyamario nĩ ang'etheri yake. Ithuĩ tũhana ta mbeũ njĩthĩ andũ a Kinangofu ithuĩ tũtirutaga mbara na tũtirĩ ũthũ na mũndũ no nĩ twĩkũgitĩra aciari itũ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Tũmwĩre gũkũ Bwana Ruto mũno mũno gũkũ Kinangofu kanitha nyingĩ ciakĩtwo nĩ arĩmi na thithino na yao kũ kanitha nĩ ithuĩ twĩyakĩire na ĩkorwo ũraigua
ati no wende wikia tiga gasi no wikire ria wakire tutia ithui na matua maitu magi uteti ara maguthurire na wendo muingi no hindi ni yakinyire tugitiganwo nawe. Maugite marĩ na mwĩhoko ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa DCP nĩ cigakorwo cigĩtabanio na njĩra ya waragania. Nĩ tũiguithania harĩ kiumia kĩmwe kana igĩrĩ kĩama gitũ nĩ gĩkwanjĩrĩria ũhoro wa kwandĩkithia amemba a kĩama nigetha tugĩe na party register itu ya gũkonya Ndarwa andũ meyandĩkithie nigetha makorwo marĩ members a kĩama gitũ nigetha tũgĩthiĩ mbere tũgĩthiĩ gũthura grassroots leaders arĩa megũkorwo magĩtongoria kĩama tũgĩthiĩ gũthura arĩa megũkorwo magĩtongoria level ya constituency tũgĩthiĩ na mbere gũthura arĩa megũkorwo marĩ officials a kĩama county tũgĩkorwo twĩna party register ĩrĩa tũkahũthĩra nigetha tũteithie gũgĩthura andũ acio na more specifically o tũgĩthiĩ na mbere meharĩria-inĩ ma gũgakorwo twĩna wamũrania kana area ciĩtagwo nomination cina waragania. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro Kĩmũrũtio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari a itũra rĩa Tumaini mwena wa Olkalau Nyandarua nĩ matarĩirie wagagu ũrĩa ũmagomeire kumana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa ũtũmĩte mĩgũnda yao kuma na gĩkĩro kĩnene gũkĩringithanio na mĩaka ya nahau kabere. Magetha marĩa twĩna mo na tukamba gũthimĩrwo tĩri na nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna magetha marĩa mega. Otherwise tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ ukame uzidi Nyandarua tũgũkorwo tũrĩ gatagatĩ-inĩ karĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩrwo ng'aragu. Natinderwo riũa toguo rĩhana nĩrĩthiĩte rĩnenehete na rĩngĩkĩra hau gũtuĩka andũ a gũka gũteithio na kũreherwo ũteithio. Itũra rĩrĩ nĩ tũrabatara toguo ũhoro wa wĩgiĩ fertilizer na magirigaca gũtũcerera na gũtũbundithia ũhoro wa kũhifadhi matũra na rĩera ũrĩa rĩagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tene nĩ ndonaga thirikari ona ya kaunti ĩgĩtũma matinga magoka magatwenjera mademu gũkagĩa na maĩ maingĩ. No twende ũhoro ũcio ũngĩcokio rĩ matũra maitũ no magĩrĩre. Ngĩribotera Ndeto Kĩmũrũtio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Narok County nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kwanyu? Arĩithia mahiũ mwena ũrĩa tukati gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya rũgongo nĩ makaĩte nĩ ũrĩa mahiũ mao makoretwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti-inĩ ya Narok, makĩhoya thirikari ĩgĩkorwo nĩ ĩrĩ na nyeki na thirikari ya kaunti ya Narok ĩmateithie na maĩ, no makorwo makenete kuona mahiũ mao na mĩciĩ gũtirĩ maĩ na nĩ makoretwo magĩthĩnĩka na njĩra nene ta ũrĩa Livingstone Rotken na Brian Nairatei matarĩirie. Ng'ombe yetu imewezwa sana na kiangazi, hata kuna wengi tunainua. Kwa hivyo tunaomba serikali kama inawezekana, kama kuna msaada yoyote ambayo wanasaidia wananchi, watusaidie kwa sababu tuko na shida ya kiangazi ya nyasi. Ng'ombe hakuna kitu wanakula ama chakula ya ng'ombe. Nyasi kama serikali wanaweza tusaidia nyasi kama wafugaji. Ng'ombe tena kuna shida, hatuna nyasi na hatuna maji. Mama wanaenda kilomita zaidi ya 15 kutafuta maji, na hata ukifika mahali kuna maji, sasa maji kwa mahali moja mbili na tunang'ang'ania na wanyama. Hata nyani wanatusumbua sana mpaka wanatufuata mpaka kwa maboma kutafuta maji. Mama moja anajaribu kubeba maji kufikisha nyumbani, ukijaribu kudelay kidogo nyani anakuja kuchukua hiyo maji yenye umefikisha nyumbani. Hii kiangazi imekuwa kali sana hadi watoto wenyewe kukaa shuleni hawana chakula wa kukula, wache nyumbani. Handũ-inĩ ha Inooro Kĩmũrũtio kuma kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyeike wa Mbũgua. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Rĩrĩa athiĩ na mbere na kũiya mũhithĩrĩire anyitwo harĩa ũrago, mwana ũcio nĩegũkũra. No kĩanyitwo athiĩ harĩa arũnga mĩtugo na nĩgetha eke atĩa ahote gũrekebika. Nĩ wathani wa matura kaunti ya Kĩrĩnyaga ũkĩnengera mũkana iciara makoretwo makĩiya ng'ombe na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ ũhoro wa ma gũkorwo na wici wa ng'ombe gũkũ, iria cikuagwa andũ maiya gũkũ mũciĩ magakua magathiĩ na nyama magatigĩra mwene rũa na mara. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, mũnini wa Ciũhũ wa kĩnengera mũkana arĩa makoretwo makĩiya ng'ombe na makĩria mwena wa Kang'aru. Nĩ kĩeha kĩnene kũigua atĩ juzi mũciriki wa mawitũ wa nĩ ũkorwo akĩiya ng'ombe o wa haitũra ng'ombe igĩrĩ. Rũcio mone igua ũndũ ũcio hinyĩrĩirie ngoro mũno, kĩroko kĩhũrĩrwo thimũ kĩrwo gũkũ nĩ kũiywo ng'ombe, kana ũkome ũgĩũkĩra maĩ na maĩ mahiũ wathiĩ gũkama wakora ng'ombe nĩ ithire. O mwaka ũcio mũthiru mĩaka ĩrĩ ĩrathira acio me thĩinĩ maiyĩte o mũtungatĩri witũ haha makohora ng'ombe ĩyo hana magaikia probox mũthenya kĩbĩrĩ. Rona andũ acio nĩ andũ matũrĩkire biũ. Ribotera Ndeto Kĩmũrũtio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Macio nĩ mũtũgũkũhũngĩire thĩinĩ wa Mohoro Kĩmũrũtio kaunti-inĩ citũ.
Asanteni sana Mureithi Ngure na Mbugua ni undu wa gutuceria matura-ini ma Kirinyaga kuria Narok ona ningi kaunti-ini ya Nyandarua. Riu thaa imwe hitukitie ndagika 27 na ihenya muno tukorwo tukirika thiini wa tabarira yo tauku hwaini wa umuthi. Uma no waragania wa ndeto tabarira-ini ya utauku. Na turaririria ciegie mendekithia marutitwo ni ruhonge rwa guthingicira maria marigiceirie NEMA kuhitukira watho mareta Sustainable Waste Management Regulations. Na maya ni mawatho marongoreirie gukorwo makigathika mbeca makiria kuri athondeki indo, andu aria marehaga indo kuma nja ya bururi, ona ningi ahuthiri indo, na thogora uyu waturanirwo to ni thogora munene ukoneka no ukorirwo ugitambirio ahuthiri a indo. Na turario horo wa indo iria cikoragwo cikiohwo na maratathi ma minyore, na tukario horo wa indo ta cia plastic, indo cia ngirathi, cuma, indo cia thitima, betiri, tairi na indo ingi nyingi. Na hwaini wa umuthi hari indo icio ciothe ngenda turongorerie indo ihuthikaga muno micii-ini itu, na ni indo cigwitwo na muhiriga wa diaper na tauro cia utheru iria ciuthikaga ni iritu na atumia, ni amu icio ni indo cia kimuthingi tutangihota gukorwo tugikara tutari nacio. Na kuringana na mendekithia maria makiheanitwo ni ruhonge ruru rwa NEMA, okorwo ni ta mbeca icio ciatarwo, okorwo ni ta bagiti ya diaper, andu aria makiguraga diaper, he gabagiti koekaine ta Jumbo gakoragwo na diaper 60, riu karatanywo kuongerereka kuma ciringi 2,000 nginya ciringi 2,500 ma 53. Icio ni makiria ma ciringi 500 hari kohe kau getagwo Jumbo ka diaper. Ani to uria ciana ihuthiraga diaper, ni ukumenya kohe kau gathiaga ihinda rigana atia, ona gatininaga mweri. Haya, okorwo ni ta sanitary towels kana tauro cia utheru, na citanyitwo gukorwo ikiongerereka na gicunji gitanyihire 20 hari igana. Ni ta kuga hari bagiti iria yendagio ciringi 218 riu ikorwo kendio ciringi 262. Neo ni bagiti imwe ya sanitary towels. Twari horo wa muciari wina iretu ana, iretu 3, iretu 5 na mutumia wi nyumba iyo, uguo ugakiona ni mbeca cigana mekuongerera hari mweri. Na ni thogora ugitanyitwo gukihutia nginya indo ta migate, ndakora ni indo iria ciohagwo na maratathi ma minyore, na ruhonge ruru rwatacukia kana rwagathika mawatho maya marongoreirie gukorwo makigitira maria marigiceirie, na nikio athondeki indo ici magathekeirwo garama kana tungita magoti macio maiguru muno. Na nikinya ritakiyukitio na njira njega muno, ta riu nituronire honge itiganite cikeyumiria gukorwo igiukirira ikinya riri na rikuhutia nginyagia mathabuni, kindu giothe we uikiohagwo na maratathi ma minyore. Marauga atiriri ni ikinya rigucokia na thutha muno bururi, tondu riria wagituika ni wahutia indo cia kimuthingi, muingi niguo uthia na mbere na kuhinyiririka, na gutire hindi athondeki indo ici kana endia kana andu aria mareha kuma nja ya bururi mangigitikira gukorwo ati nio megugikua murigo wa garama iyo makiongererwo, ni nginyagia mamitambie kuri muhuthiri kana consumer, na nigetha biacara ciao itigaituike cia gukihara. Na ningiruthiriria mendekithia maya, ndirona ta marahanana na mendekithia mari thiini wa ndereti ya kigina ya mwaka wa 2024, na makaringana wega na thutha wa mendekithia mau kurumirira mbukirira gukorwo magiteanirio. Ni ndirikanaga hena mutongoria umwe, in fact ni mutongoria wa ringi bunge-ini, it's on record, akiuga ati maingi ma mendekithia maria mateanirio thiini wa ndereti ya kigina ya mwaka wa 2024 ni macokire magikinyanirio kwitukira magayanirio magituo mawatho ngurani ta watho toyo
na magĩkĩhĩtũkio o watho na itĩna rĩaguo watho na itĩna rĩaguo. Anyway, ucio no muonere wakwa, but uguo niguo gũkĩrĩ na hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twarie na nyiti itemi na nĩgetha tukimenye watho ũyũ watuĩka nĩ wahĩtũka ũguo nĩ kuuga atĩa kũrĩ mwananchi, ũguo nĩ kuuga atĩa kũrĩ family iria itakoretwo cikarĩte wega mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi wonjoria ũtakĩrũngĩte wega, na nĩ ũndũ ngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Hiũ Kenya Bethome ndũmĩrĩri 2-3 iria ũndũmĩire. Ũtaũku wa ndeto. Nema gerie njĩra ingĩ gũcaria mbia na njĩra ingĩ tondũ makinyanĩria magoti maya nĩ mekũherithia andũ. Ũcio nĩ woni wa Mũthũi na kuma kũrĩa Kiambu Ting'ang'a. Hakwa niĩ citibatiĩ kuongererwo igoti, nĩ rĩgũtũritũhĩria magoti kũrĩ mũkenya wa thĩ. Ũcio nĩ woni wa Kanyũrũ wa Timboroa kũrĩa Kericho mũgumo-inĩ. Haya, nĩ ngatho mũno twĩ hamwe ũtaũku, magoti mau nĩ mathiĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩ John Mũthoga wa Kĩamatheri kũrĩa Gĩthumu. Indo ta icio marongerera matiagĩrĩirwo a Kenya no ũkaya. Arĩa Nema nĩ arauga atĩrĩrĩ, marĩa matũrigicĩirie nĩ tũmenyerere ta kwaga gũte gĩko handũ hothe, no tũtige kuongererwo magoti. Nĩ ngatho mũno Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njora. Wasichana na akina mama waangaliwe ili pasikuwe na shida hata kununua vitu. Ucio ni Mutheki wa Kiajata. Mimi naomba isipitishwe sababu itatufinyilia sisi majenzi wale hawajaoana daipa na inatumika sana. Boniwa Munuga Kirinyaga, lakini saizi niko Igonji Meru. Haya, tugeithanirie kuu Meru. Fidelis ati bata wa kuongerera daipa thogora garama ya mũtũrĩre igũrũ mũno. Ũcio nĩ Kariuki Mũcũvi wa Gathambi. Haya, asante, nĩ ngatho mũno no gũithie na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ingĩ. Njĩtĩkĩrĩrie rĩu twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩ amu nĩ ngwenda tũnyitanĩre na mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa makĩaranĩria na mwandĩki witũ Simon Ngure, tumenye hihi eta mũmbunge mũtumia woni wake watho-inĩ kana mendekithia-inĩ maya nĩ ũrĩkũ, na hihi marĩ na itemi rĩkũ gũtigĩrĩra atumia, ciana cia airĩtu na family in general, tondũ mwana nĩ wa mũthuri na mũtumia, ona mũtumia no wa mũthuri na mũtumia, ona kairĩtu no ka mũthuri na mũtumia. So in general family nĩ ngitĩre. Karibu sana Ngure, mwĩna mweshimua. Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũmũthĩ ndĩ itũra-inĩ rĩa Kĩbĩbĩri kũrĩa tũrĩ na gĩikaro na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Wanjikũ wa Mũhĩa, na ngwenda tũkĩambĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe. Na karibu sana mweshimua, hihi no ũgĩtũtarĩrie woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ igoti rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩongererwo na rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkĩhutia tauro cia ũtheru cia kahinda ka mweri o hamwe na diapers? Nĩ nguona arĩ ũru mũno gũkorwo thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yongereire magoti, ĩkongerera mĩcara magoti, andũ makahinyĩrĩrĩka mũno, na rĩu nĩ yathi nginya gwĩ ciana cia mĩaka 12 13, nĩ tondũ sanitary towel nĩ basic need harĩ mwana, no nginya ahũthĩre. Mũciari ndarĩ na ũhoti ona wa bithi ona wa gũkorwo akĩhe mwana sanitary ĩyo. Okorwo nĩ diaper, aciari arĩa young mothers, angĩ aciari arĩa elderly akũrũ nĩo marahũthĩra indo ici. Nĩ tuonete mahinda maingĩ mweshimua thogora wa indo ici ciarĩ ũkoretwo ũkĩambatĩra o mahinda kwa mahinda, na hihi ũndũ ũyũ we tondũ ũkoretwo raini-inĩ ĩno mũno ya atumia o hamwe na airĩtu, ũhutĩtie tabarĩra ĩno ya ũnyagia wa indo ici cierĩ, kana family iria cikoragwo ikĩhũthĩra indo ici cikoretwo cikĩhutio na njĩra ĩrĩkũ, makĩria iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku? Kuongererwo kwa igoti rĩrĩ nĩguo gũkorwo gũkĩ affect young mothers, gũkorwo mekũbocwo kana mekũbatara gũtũmĩra rĩu matangari kuoha ciana, kana indo rĩngĩ cikorwo ona ingĩrwaria ciana. Akorwo nĩ andũ akũrũ rĩngĩ no makorwo nao marĩ ũgwati-inĩ wa ũgima wao wa mwĩrĩ. Hihi nĩ ũrona thirikari ta ĩreka ũrĩa gũbatiĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ atumia nĩ marahota kwĩgũrĩra indo ici ona kana airĩtu kuona nĩ indo cia bata na matingĩikara matarĩ nacio? Ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ thirikari ona ndĩkĩte sensitization
ona ndikoretwo ikionia atumia kana young mothers ati indo ta ici nĩ igũkorwo ikiongererwo bei. Atumia meguthio thoko supermarket makore bei ni ongererekire ari o ringi kumaririkania ati merito makaheo indo ici free. Okorwo nĩ iretu na arĩa mara join form 1 ona matikĩtwo sensitization meguthie o supermarket makore indo nĩ ciongereirwo. Hihi ta mwena waku Kĩbĩbĩri nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ gathĩkĩte nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ atumia o hamwe na iretu arĩa maumĩte bamĩrĩ hatĩrĩrĩku nĩ marahota gũkorwo makĩona tauro cia ũtheru o hamwe rĩu na indo ta diapers? Hau kabere tũngĩririkana thirikari ya Mũgathe Uhuru Kenyatta, okorwo nĩ sanitary towels nĩ ciatwaragwo macukuru, rĩu citikorete igĩtwarwo, cianeanirwo ministry-inĩ ya education, igĩcokio kũrĩ mama county. Rĩu rĩmwe ona tũrĩ ambunge tani gũkũ gwakwa Kĩbĩbĩri nĩ ngoretwo ngĩethera airĩtu sanitary ngamahe, na koguo hatirĩ na njĩra o yothe thirikari ĩharĩrĩirie gũkorwo ikĩhe indo ici akorwo nĩ young mothers, diapers, andũ elderly kana ona airĩtu aya a cukuru arĩa maracibatara. Koguo no njuge gũtirĩ meharĩrĩria o mothe thirikari ĩkĩte. Thengiũ mheshimiwa, ndĩrona no tũthiĩte o wega. Hihi no ũkorwo ũrĩ ona ũmenyo wothe wa mĩtaratara ya kĩwatho hihi ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kana ĩrĩ mũtaratara-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ indo ici cierĩ nĩ ciakorwo cikĩgũithĩrio thogora? Niĩ ta Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ ngwĩharĩrĩria kũrehe motion ũcio twahingũra bunge o harĩ session-inĩ ĩno na ihenya. Indo iria ciĩtagwo basic need ta sanitary towels, ta diapers, no ũndũ ũmwe na irio cia kũrĩa, tondũ mwana ndangĩikara atarĩ muohe, mũirĩtu ndangĩikara atekũhũthĩra teo sanitary. Koguo ici nĩ indo irabatara waivers. Thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩciria gũthengia igoti rĩrĩa rĩrĩhagio indo iria citũmagĩrwo gũthondeka diapers o hamwe na tauro cia ũtheru na kuongererwo gwa thogora wa indo icio cierĩ. Hihi kũragũmĩra atĩa arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte gũkũ matũũra-inĩ? Kuongerereka kwa bei gũgũkorwo na impact very negative, o ta ũrĩa ndauga hau kabere, nĩ gũkũrehe unhygiene procedures kana maũndũ matarĩ na ũtheru ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo harĩ airĩtu aitũ, nĩ tondũ megũthiĩ na mbere na kũhũthĩra indo iria itagĩrĩirwo. Mũthia biũ mheshimiwa, hihi thirikari cia kaunti cingĩkorwo cirĩ na itemi rĩrĩkũ kana cingĩkorwo cikĩnyita itemi rĩrĩkũ harĩ gũtigĩrĩra atĩ arĩa matangĩhota kwĩgũrĩra indo icio cierĩ tauro ici cia ũtheru hamwe na diapers nĩ mahota gũcigũra? Ndikwenda kuga nĩ county government yagĩrĩire gũtigĩrwo mũrigo ũcio. Niĩ ngĩrora na maitho makwa ũyũ nĩ mũrigo national, nĩ tondũ ta ũrĩa tũhete county government mawĩra, tũcihete mawĩra ma gũkorwo ikĩrora maũndũ ta ma ECD, kũrĩa rĩngĩ ciana nini mũno itarabatara kũhũthĩra indo ta icio, na mbeca tũgakorwo tũkĩhe county mbeca nini. Koguo mũrigo ũyũ nĩ ingiuga mũno ũgũithĩrio national government, tondũ ona nĩyo ĩkĩrĩ na ũhoti harĩ national cake no ĩgĩtigagwo na kĩgĩna kĩrĩa kĩnene. Nĩ ngatho cia mwanya mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa kuma gũkũ Kĩbĩbĩri kuona ihinda rĩa gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, na hĩndĩ ciothe twagũbatara nĩ ũkoragwo ũkĩonekana ũkahota gũkorwo ũkĩgayana uge waku na aikari a bũrũri ũyũ wa Kenya. No gwa kahinda gaka hũndũre mwaro kũrĩ we Fidelis Wang'ang'a kuma gũkũ itũũra rĩa Mĩharatĩ, Kĩbĩbĩri, kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Asante, nĩ ngatho Ngure mũna mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, na nĩ atũririkania atĩ ona nĩ gũkoragwo na tabarĩra ya thirikari ya kũheana sanitary towels kũrĩ airĩtu mathukuru-inĩ, na ndikiũĩ tabarĩra ĩyo harĩa ĩgĩkoretwo ĩkinyĩte. Rĩrĩ tũrakĩigua atĩ sanitary towels no ciongererwo bei. Haya, Mwangi wa Kĩgoco rauga atĩrĩ indo ici irongererwo magoti, imwe ciacio ciagĩrĩirwo kũheanagwo free kũrĩ atumia na ciana. No nake wa muna rauga diapers cingĩkĩrema andũ no magĩcokereire nabe. Hena moni haha mwega mũno tondũ na ndanajira itwanjira atĩrĩ mazingira inaanza na mimi na wewe. Kama mimi huwa nalalamika nikipata diapers na sanitary nasikia vibaya, wa mama na wasichana wakuwe na nidhamu. Na ni ũhoro wa matondu ona tũgĩtetagia rũhonge rwa NEMA, ona ithuĩ nĩ tũkĩairwo gũkorwo na ũigĩrĩrĩki harĩ gũte indo icio makĩria diaper na sanitary towels. Ni ũhoro ũgĩkoragwo na magigi mũno mũndũ arekanĩtie indo icio ciĩ hũthĩku handũ o hothe. Noguo ona tũgĩkĩorotaga rũhonge ta NEMA kana thirikari, ona ithuĩ nĩ nginyagia tũteme itemi ritũ
harĩ gũkĩgitĩra marĩa makĩrigicĩirie na nĩgetha ona thirikari ĩkaga gũgĩciria gũtacukia makinya ta macio. Niĩ nguona kuongerera plastic igoti nĩ kũhotomia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũcio. Nake Stephen Theuri kuma Kĩanwe, no nake Mzee Mwangi Njogo wa Tetu Nyĩrĩ ena woni ngũrani tondũ arauga atĩrĩrĩ, thirikari angĩkorwo kuongerera magoti tauro cia ũtheru no ũhũthĩri wa diaper nĩguo gũtũma tũkinye Singapore, reke tũgĩkĩongererwo. Haya, ũcio nĩ woni wa Mzee Njogo, na rĩu ngwenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Kajiado tunyitanie na Wacuka wa Kĩaria akĩaranĩria na ũmwe wa ateteri ihoto cia atumia na kaunti ĩyo na kaunti ingĩ hihi iria itagĩkoragwo ciĩna ũtonga mũnene. Twanona airĩtu makĩhinyĩrĩrĩka mũno na kuona hihi diaper, amwe nginya magatiga mathukuru, amwe nginya magekora mĩtugo-inĩ ya kwĩyendia nĩgetha mahote kuona sanitary towels. Ũguo no twende kũigua woni wa kuma mwena ũcio. Karibuni sana Wacuka. Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a ukanyamukira na njira igwete ndi guku gicigo-ini kia ubunge kia Kajiado ya Rugongo, guku ni kaunti-ini ya Kajiado, na ona ithuĩ tugukorwo tukinyitanira na muthikiriria wa Inoro FM hari gutigirira ati muhwa witu kana muhwa wa aikari ya Kajiado ni wakorwo ukiguikana thini wa ndereti iria tukiri nayo muthenya wa umuthi. Na ndikiri wika, ndikiri na muthathauri kana muteteri wa ihoto cia mwana wa kairitu na atumia guku kaunti-ini ya Kajiado, na nĩ gukorwo agitirukithania na ithuĩ ikinya gwa ikinya thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Ngunyite ugeni thini wa tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi, wimenyithanie na muthikiriria wa Inoro FM, tucoke turike thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Amaritwa ni Jacqueline Salian kana Jackie wa Padi kuma Kajiado North Sub County, rutaga wira na a pack a month kohe ahiretu ethi tauro cia utheru. Hindira waiguire kuri na mubango wa kuongerera thogora wa tauro cia utheru oro undu umwe na thogora wa diaper, waiguire atia? Ndaiguire ndina kĩeha kĩingĩ mũno tondu tauro cia utheru ti indo cia raha, nĩ indo cia necessity na nĩcio basic needs, na kuongerera bei yacio utekurora ahũthĩri kana kĩrĩa kĩratũma mahũthĩre, that is kura o mweri, nĩguo gũtũma family nyingĩ ona airĩtu aingĩ maingĩre ũgwati-inĩ gukira uria mari thaa ici. Tukirora kana tukirika thini wa kiwonjoria, hihi ni ureciriria ni uhoro wa bata kana ni uhoro mwega gukorwo indo ta ici cikiongererwo thogora? Economically matirorete hau mbere, na nitwagirirwo kumenya riria indo cia bata kana essential needs cikoretwo unaffordable kana gukorwo ti andu othe mangihota ku afford, ni turore ati kwaga kwafondeka guku ri ni gutumaga gukorwo na shift ya maundu maingi muno. Shift ya mbere ni ya mathomo, ukoraga mathomo mairitu aya ni ma affect makiria. Thaa ici haria turi airitu ni maraga thikũ 3 kana 4 cia cukuru ni undu wa kwaga tauro cia utheru. Hihi mangiongerera bei mekwaga cukuru airitu maigana atia? Tukirora ta mabũrũri mangĩ indo ta tauro cia utheru ikoragwo ikiheanwo bure. Hihi ni ugwiciriria ihinda ni ikinyu thirikari ya bũrũri wa Kenya ikorwo ikiheana tauro cia utheru bure? Ona muthi uyu no nduire makaga uria mibira yaheanagwo bure na kuonana kimwiri ni choice ya mundu, no tauro cia utheru cikarihio, na no cio thaa ici bado marenda kuongerera bei. Koguo korwo the country ino itu ya Kenya is serious kana ni gumeire airitu maikare cukuru na imagitire matikaingirire maundu maingi ta ma exploitation, then kwagirirwo gukorwo na tauro cia utheru cia bure, kana manufacturers iria ciguku cimahe support, aria mathondekaga tauro cia utheru maheo support niguo mahote kushukisha bei ya operation ciao, niguo bei ya tauro ino ya utheru icuke. Ni ngatho ni kwaraniria na ithuĩ muthenya wa umuthi. Ndire na maundu maingi ma kuongerera, gucokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado, ngitika Wacuka wa Kĩaria. Asanti, na nitwacokia ngatho muno, na ngwiciria woni wa muingi ni waiguika. Gwiraga haha no ta public participation twekaga otoria thirikari ithia kuoya mawoni. To muthi ni ndona mauma kuria mwena wa Rungai na Ikuru makioya mawoni, na kuria Nyeri iguru ria wendia wa shares ya Safaricom. Ithuĩ nĩ twaheana mawoni ma muingi iguru ria mendekithia ma kuongerera marihi
maindo iria cioagwo na maratathi ma minyore ari hamwe na diaper na sanitary towels na ngwihoka nyiti itemi ni makĩigua na hihi nime gukorwo magiconsider moni macio ma muingi. Ngatho cia mwanya kuri we wothe wanyitania nani hwaini wa umuthi. Ngatho ingi cia mwanya kuri andiki aitwa mohoro aria makinyaniria tabarĩra ĩno wa Cuka wakiarie Simon Ngure ona mundu gwitwo wa Cuka Ngure na Salome Murugi. Producer akwa hwaini wa umuthi auma muruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Ndukigie na hwaini mwega. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hihi ni wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro mugambo wa murimi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa murimi. Urimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthe twi guku Mairo, na Mairo ni Kieni. Guku nikuo twi na murimi, na murimi uyu ni mbeu njithi. Giki ni kionereria